hau niho anginyirie ngudiria huraga ndona goto thakame tukinyuma na ndiro ona ngaigua thiurura ndiramwa witigana nani ngudi ngika njoya yani ahuthagira ngudi mutwe ti kugutha kundu kungi mutwe mutheri akihura nie ngirora ri ndari njaga akininga ngudi ya mbere ni ari anyuna nginya ihindi riri ngathie kuri honeria Eldoret niki gwathire hindi tandaririe no ngudi cio muthenya ucio wa kunduta nguo wajira ati ambiria kiringa akiruta shati arutaga shati akamite kando aringa kana gatigwo karingika hau ni bia renda ati nturari na ithe ni turonetwo na baba wao kinabe ndi kutheka ati ni turonetwo na ithe aikara kiumia kigima tubia twathaburia twathirari akinjira na murango uyu ni ugukua tucokie kurora ngurire njokerio bia ngimwira ni murito wa shumai ndingihota gukua ona ni funda yarehire nginya guku akinjira na ni ukukua Nenda kunyita ogeni mwiroreri wakwa na muthikiriria wakwa karibu sana muthenya wa umuthi twi guku studio ni shishitu Simon K Studios SK Studios na page ni no itu kana TV ni no itu ya Simon K show karibu sana muthenya wa umuthi ndina rugano ndenda gukurehera ngwenda wikare hu ruthikiririe na ukeigue maundu maria andu meyonagira megukumuhura uyu wa riua na undu ngi ni nyendaga kuga ati riria wathikiria rugano ta ruru ati tondu we nduru wagerera experience teo tigaga gukarania mundu ucio ungi tondu nawe ni njuhe ka undu ungi njiraga kuanagerera ringi njuge tariki tari maheni no ni ma uguo ni wega tu guthikagiriria ngano ici tutakujudge mundu because people are going through a lot andu mageragira maundu maingi muno no Ngai akamateithia nigetha makarutaga testimonies taici na ni njendaga kuga ati miario iria ikwario guku ti murugamo wa Simon K ti murugamo wa platform kana TV no ya Simon K ni murugamo wa mugeni wakwa muko karibu sana tugeithio ni mugeni wakwa ature maritwa make tuthie na mbere itikira go subscribe burata wakwa tuthie tukurite tukure nginya tukure fiu so muko karibu sana mugeni wakwa asante ni gwenda ugeithie eroreri mere maritwa maku na kure umite tucoke tuguthikiririe ha maritwa makwa njitagwo Lydia wa Ngui Kihara kuma mwena wa Naikuru ni ndamugeithia eroreri a Simon K TV nego njukite umuthi ona ni njugi undu wa gutuma ona TV no ekorwo igithie na mbere na muno makiria ni tondu ni maundu maria ngereire muturire-ini wakwa uguo ni ndamunyita ogeni mugithikiriria na ni ndakena ni gukinya kundu guku thengio muno na ithuĩ nĩ twakunyita ogeni twakena nĩ gucererwo niwe na no nĩ njũĩ nĩ rũgano rwaku woka gucea tondũ nĩ ũkũndarĩirie no ngende twambĩrĩrie o harĩa tũgũkĩambĩrĩria tukumenye kuma guciarwo na ũrĩa ũkĩte guciarwo gwakwa ngianjĩrĩria hau ndaciarirwo kundu gwĩtagwo Bondeni kuria mwena wa Naikuru na thiini wa Naikuru kuu ni Bondeni ni Nakuru Central gicoka mami akinjira athamire na nie ndi munini agithie nani kundu kuretwo Engoshura haria handu hetagwo Hamos riu kuu ni ku Ngashura na riria ndathire kuu no ku ndagithomeire nursery school na ngĩingĩra primary school na ndathia ni ndagĩkire class 8 no itanakinya kuu gwa kuneneha na ngagikinya class 8 ni kwari na gukorwo riu ngikiruta wira wa kuria mucini ndeke njuge ciana iria tuciaranĩirwo ni 13 na thiini wa ciana icio ri ni nyonaga mbica ya uria ndarutaga wira kuma tene no yukaga to ndarokaga gukira tene ni ngutahira ng'ombe mai ni nguhata ya ndina to duties ndokiraga ngaigua ni twambutha ngaigua ngoro yakwa ina murigo wa gwitu mucii oguo thiini wa gukura kwari twira ndakirutaga otore ciana ingi irutaga kana uria kairitu gakinyitagwo ni gubundithika he nyina ni ndakurire thiaga nginya ngucia kirima thiaga kundu miti ya sunflower ya tigwo ngareka yume ngatura kunyunaga ngũ icio ngainukagia yani ni kwambutha gwitu ni kwambuthaga ni ndendaga muno kuona mami ndarathumbukana ona to mami nginya family members ni ndaiguaga ngimamenyerera ngoro yakwa ni yaiguaga ina mũrigo wa kumamenyerera oguo o hindio ndirakura ni nguririkana vituko iria ciakikire kana maundu maria mangereirie turitu nita ni ndaingira kirima ki haria kia Ndunduri nikio gikuria rugongo Ngashura-ini yo
na thiini wa kirima kiu ni ndirikanaga ni twathire rimwe utuku thaa 8 itekumenya ni thaa 8 ndiamenyaga gutina kia tigo kiu na riria ndaingirire kirima kiu ni ndatindire muno twetereire tuikarite thi na mutumia na twathia nake gukie tugitonya muno ginya kundu tuonaga na kumbere no nigetha tumenye ni guma gutuku muno ri guku ni cia kugire cia nyumba ihoya aria matinangagia bao na matinga ku cia kugatukinuti akantukiri utuku muno oguo kwanjiriria guthereruka to maitho he handu magainigi strength makajia kuona thi ni tununire ngo na twina tumabanga tunyitete ati in case of anything kana nyamu ya githaka no tuhote gwiteithura na riu ne twakiunire ngo na tugeikurukia handu twagitungagwo haria rugongo wa Kabatini ugatungwo either ni ukureherwo gacai na gacuba bebe rubebe joa hindiria kuri ni gucinwo no reherwo oguo hindiria ndathiaga ngo icio rimwe ni ndaguthirwo ni ngari nguite ngutha thita cia muthenya na niho ndatigire guthie ngo icio yani life yakwa ya kairitu hau niho yahanire ta ya tatizo mawira maria ndiraruta na geikyo iguru ni ndirikanaga ndoirwo iguru ngiuma iguru na ngongo ikigwa kando ni ngigwirira bara ya Maramu kwari na ihiga ria thecire kironda ndina kio kuguru guku ndina kirema kinene gia turikire hindi yo ni ndaikarire thibitari ona ngianjiriria kufutha kuguru ku tondu mahiga maria kakoto kari keru kabara yo mahiga maria matonyete ni mahanire ni mafuthia kuguru ku oguo kwina bandage ri ngaiguaga ndi murwaru ni undu wa jamsi na riria ndacokire thibitari ndagitari ciaruta bandage yo igikora atiriri uria gwatumitwo ri no magathi manyitire makiruta nyameyo nyuri efuthite na ngigerera ruo ruingi ona mamiri mwe ni ndimeraga makauga matiraririkana matukio ta mau no nie toni niiri ni menyaga ni menyaga ni ndagereire maundu mau na thiini wa primary school yo ya Gashura ri tweka 8 ya mbere iria ithu twekire ri ni gwatwikire cukuru yo ni kugayanio kugie na igi oho no irathi cia gayanirio iretwo Muriundu primary school koguo ithu tweka 8 guku Gashura ri twarugire guku kungi gucokera kuo to tutinahituka wega ngirwo ndinahituka wega na riria ndahitukire ndeka riu 80 ria keri to ndacokerire 7 ngithoma ringi 7 nigetha nyingire na DT 8 riria ndaingirire kuo ni ndakihitukire na ngietherwo cukuru no korwa ciari matiari na hinya ucio aya ngi andu angi no magithomithithomithitio riu nie ndita mwana wa kanana ri ngeigirio cukuru iria uiguaga Bahati Girls cifara ya Nyahururu ngigithi ngianjia guthoma no riu ndi ku mwaka-ini wa form 3 hau ri na kuo ni kwageire na visitors ni ndirikanaga ni kwageire na uri andu magiukaga cukuru kurora andu nie ndatigitwo kirathi oguo dirisha ria ndari ni kwahitukire some guys yani arume magiona ni mahituka magicoka na makigeithia na tukimenyana na makiigua ndi wakwao maumite side icio cia mairo sita wi ku Gashura na riria twambiriirie uratari urato cio mwana kio cio mwe dauniniire hau ni afuatiriirio na kwahingo thukuru ni ara make sure ni tari ni weekend mecirini make ni afuatagirira pio ginya agakorwo ati weekdays ni turonana tuthietio guo ri nitwacokire cukuru na gukigia kwi mwana wana kugwitwo igatiriri ni njukaga kurorwo ni kandeo cukuru kandeo ni mari na itinga ria buru ria kurima ria Ford okaga nario cukuru akamemia watchman na akamwira nitapita na gate kogo watchman akamwira na tondu alimu mekuo ri wewe ingia wakikufukuza wakiniuliza ona marakuona ogwo kinyaga haria staff room hai na kiharo apa akitinga wona atakuma thiri ngauma kirathi nigetha ndimugeithie aume ndodangiuma hau riu ngiambiriria kwana tadaja kupitia tondu meciria-ini tondu itari na ndiari na mubango tocio nie tugikimenya no pio nginya kundu ni araruga ringi ona irio kwao akandehera yani akeiaga kana cio aria cukuru akauga ni ararehera na tukimenya no pio riu kundu ni tura spend time together ni twanyitaga ihinda tugakorwo twinake ona nyina makaikaraga nja muno nigetha makona kandiroka kwao tona ona maiguite te kwina urata wina mwana ucio na muiritu handu no rimwe riu njurire ku kwao ri
mami ri ni onire ndaranyona mucie na ni eritwo mucie wa gitonga kiu ri tondu mari arutia wira fegi ya Standard Chartered akirwo ni kuodi mami magioka na mutumia ungi makiruga magitine nake muciari uyu ri akimenya ndekuga ndikuo nio ndikuo we aki avoid bara agithi gitine makiaraniria na mami magithie no ndagika nini ngireka mami athie nginya mucie na nie ngifuata ndathi mami akihura tukiukanirira uria muciari na mwana ndungi no nginya ukihure ngiura na ngithi Nyahururu. Okay. Ndaikara Nyahururu gwa cucu ri nikuo mundu ucio ru njikarite na kuo andu makenja gwika igeranio ndiekire igeranio ndaga gwika igeranio ri ni ndari na guoya tondu kwari na balances cukuru ndingiokire tondire na wagwite icio mbia uguo riu ndabindikire njikare gwa cucu Nyahururu na akioyo ri akiuma guku kwao agiuka nginya Nyahururu ngimu direct akinjira mu direct na kika ina thimu riu twahuraga na thimu cia bara kibuthi kiria kia yeru hao ni hari hashifu wake maina ki hao hau faraini kundu guothe ni kwari o handu gatauni ni githimo ki handu twekiraga maciringi koguo riu ri he namba iria mundu akoragwo nacio uramenya namba icio ni iguthie kwao tondu kwao makiri na thimu na ni ugukimwira wenda kunjariria umire eno niyo namba yakwa niyo ukuhura guku riu uguo niguo twahuthagira riu riria atumire tuke kwao ri tuoka kwao ri ndiumire ringi wathiru uma Nyahururu ndauma Nyahururu ri ndiathire cukuru niwe kugirire niwe wa ndokire direct ngithi kwao riu tondu mari aciari gari na matiari akuru ri ona ithuti twari ona tutiakinyitia anga miaka 20 ngiambiriria riu gugikara kuo ona nyina makimenya mwana kineragire mutumia riu life itu nake yambiriria hau ri tutiathire muno mwana kio cia gicenjia no nieri ndiageire nda koguo ndiaciarire mwana mwaka mugima haria ndacokire ngitwika ndi murituri anyina ni makenereire undu ucio ona ni ukinjikira atiriri uguo na matithuire tondu gukwao na kana ngigia kairitu na ni guthinjwo ndathinjirwo na ndoka mucie ithe na nyina makinjira ona tureranaga ni ningo ciarwo uguo uri gwikaga wega ni yo gucia ngigiciara nyina twathiathia ngianjia kuona ni arahura mwanake na ndainukage muriu ni ambiriria kuinuke muriu ithe ri tondu ari ona irathi ciake ri akiona riu guku guo kurathie ri aya ni ngumaruta orona ihenya ndimahe mugunda tugitwaro mugunda wa kundu gitagwo Murunyu hau Murunyu center ri ginya nyumba ni twakire nyumba njega ithe ni atuteithirie uguo ndari kambe-ini riu ndarigiceirio ni migunda ya itonga no uria mabuhihi ya migunda yari twi hau mugunda-ini ucio ri nie ndioi maundu maingi make tondu kwao ri ni mari na matatu cia barabara ciumaga free area cigaingira tauni igikoima tauni minibus igathi Bahati center na haria na ingi nacio ni cioimaga tauni matatu cigathi nginya Nyahururu uguo we ahuthikaga haha minibus nituiguaga na andu ati aranyua njohi akirihagia na gutiari undu ithia ngiekire koguo kiriekire ithe ri athia nake ni wira murugamirie na tondu ena ngari agurirwo ri twikuria tugiaka ntumagira na ngari yo hapa na pale riu ni itoe ati ena maundu imare magutuma riu ngathi uguo nginya Ngora ni akinyire handu fundi aria matwakagira fundi umwe gitwira atiriri no uke tuthie nawe ukaire mutumia akwa coke toni orite na kwao ni kuraihu tuthie na ngari yanyu tugitikira na riria twambatire na kuuri kwa mutumia ucio ni kundu kuraihu ri tugicoka tuku tuokire nginya stage yo etago ya Mairo Sita kia Maina handu he cifu ni ngitigwo ngari na ciana ndari na mwana umwe makiuma magithie kundu matukaini mauri kwa hanaga tari irafu-ini na mathie kuu ni mokire na mutumia ndonaga ni ndamurora ithuothe era twari hau ri twari ciana hariwe akiingira ngari na njuire yake ndiari yake miko kiario gicwiri o ure mundu anyitaga na ngihugura ngimurora ngiona uyu ri ni mutumia makinjira ni lift mamuhe ni twambatire na nginya Murunyu ni twagithirwa twathire nginya tugicoka kuria mucini utuku tutana kinya twakinyire center ya Murunyu muiretu uyu ri makiuma mena fundi
no niĩ na mũthuri rĩ tũkĩenderea na thabarĩ no ndehũgũra tondũ Ngai no arĩ thĩinĩ wakwa rĩ ndehũgũra ndarora rĩ ngĩona mũtumia ũyũ rĩ na bundi rĩ ta matoyaine tondũ bundi ndĩrona tarĩ kũmwĩra aramwĩra atĩrĩrĩ nĩ tũthiũ no ũrĩa mũtumia ona arekururia ũguo rĩ tatarenda kwehera hau arũgamĩte rĩ thĩinĩ wa roho ngĩigua atĩrĩrĩ aya erĩ rĩ matioyaine ngĩinũka ndĩna kĩũria moka nake na gũkũ guothe eke atĩa no twakinya njari ndaruta ngĩirwo indo buti-inĩ na tũkĩingĩra nyũmba ni tohena guoya hau mĩgũnda-inĩ ĩyo rĩrĩa ndaingĩrire mũciĩ rĩ ũyũ oire ngari agĩcoka na kũu bara rĩu ndiakĩũĩ atĩrĩrĩ atĩ maĩ mangĩ ngoraga na kĩraĩ rĩ thutha wa mũrango rĩ o hĩndĩ rĩ mabacabacĩtie ũguo karaĩ karĩa geka mwana rĩ ndioĩ nĩ mama ĩno ĩthambagĩra gũkũ sikuwa na habari ya lolote kama hilo koguo gwĩthamba gũkũ kwao rĩ ndokagĩra ngari gwa atĩrĩrĩ kande no rĩ ndona ithambĩire nyũmba tene wayo thaa ici rũcinĩ rwa tene ũguo na nĩ mũndũ anjĩtie kũnyua canga na andũ a canga nĩ maiguaga heho arethambĩra haha ngeyũria ũguo no ndiakoragwo ngĩmenya anja no mũthenya ũcio rĩ rũcinĩ karaĩ kau nĩ ndakorire kena mathabuni na maĩ na ndimuone nĩ agĩthire kumbe ateigagwo nja ndakoma nĩguo gũtonya nyũmba kwĩna rumu yarĩ rĩu side ũguo yakoragwo ĩna ũrĩrĩ na itangi na gasi niĩ ndioĩ nĩ araũka kuo no nĩ twaikarire kuma 1995 nginya 1998 ni tamenyaga atĩ mũndũ ũyũ ena affairs rĩu ndahanaga ta ndĩ gatuma-inĩ no nĩ ũndũ niĩ nĩ ndĩ maica makwa na rĩu ndĩikaragia oro ũguo koguo nĩ inya mũndũ ahendetwo irie nacio na arabu nĩonekaga ta mũndũ ũngĩrũa koguo gũtirĩ mũndũrũme ũyũ ũyũ wahikĩtie gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩatindirie akĩnjĩra ũndũ gũtigatuĩke nĩo moimbũra no rĩu rĩ rĩrĩa anyuire mũno canga rĩ ithe akĩnjũria atĩrĩrĩ nyina Karo thikũ ici rĩ ndĩrona wĩna meciria maingĩ no rĩrĩ no wende gũthama ngĩmera nĩ ngwenda gũthama akĩnjĩra atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ reke tũkĩwendie nĩgetha tũthiĩ twethe mũgũnda kũndũ kũngĩ nĩ wendeirio mũndũ wa KCB Bank o hĩndĩ ĩyo na mũgũnda wagũrwo tũgĩthamĩra rĩu mwena ũngĩ mwega kũndũ kwarĩ na mĩgũnda mĩega mũno na nyũmba ĩkĩanjia gwakwo mwaka ũrĩa tũraka nĩ 1998 twĩ kũu mũgũnda-inĩ rĩ ihinda rĩrĩ rĩothe rĩa mĩaka ĩyo ĩngĩ niĩ ndirĩ ndamenya ũndũ nyũmba mũthenya wa mũico ĩgĩtuĩka nĩ kũrekererio nĩ bundi rĩ o ũrĩa twatwarĩte kwĩ mũka rĩ akĩnjũria atĩrĩrĩ nyina Karo we rĩ kũrĩ ũndũ warũgĩrire ngĩmũria ndarũgĩrire ndĩkũ ũndũ wake akĩnjĩra nĩ rĩrĩa twokire na mũtumia tũgĩtiga kambĩ rĩ arĩ wa mũthuri waku na no matũranagia nĩ nyendaga gũkwĩra no rĩu reke ngwĩre nĩgetha wĩbange ngĩmwĩra ũcio mũtumia ndonire ũguo kĩnjĩra akĩnjĩra no wenda kũmuona rĩ atũrĩte ndetie kĩrabu harĩa bara hang'ania niĩ nĩ ndaikũrũkire ũtukũ ũcio ndathire gwakwa ndathire ngĩtiga mwana kwĩ nyina to no ĩrio nyina ngĩoya mwanake warĩ kũu wao tũgĩthiĩ nake nginya kĩrabu-inĩ kĩu tũkĩgũra soda mwene kĩrabu rĩ nĩ amenyire tondũ mũndũ ũrĩa arĩkia kũnyumbũrĩra rĩ andiga na kũrĩa nyũmba ĩrakwo rĩ ahiũhirie agĩthiĩ akiuga na mũtumia ũrĩa no oke koguo mũhiki ũrĩa akĩũra niĩ tũtionanire nginya ũmũthĩ ũyũ na maitho niĩ ndambĩrĩria gũthĩnĩka rĩ kuma hĩndĩ ĩyo rĩ nĩ njugaga bundi ũcio nĩwe wagarũrire meciria makwa na magĩthũka tondũ ndiecirĩtie kande ĩyo ĩna tũndũ no still twĩ nyũmba ĩrĩa ya kũrĩa rĩ to tũtimĩthamĩte rĩ njirani nĩ okire akĩnjĩra ũndũ kũrĩa mũirĩtu okaga gwĩthambĩra bado nĩguokaga mũtumia watũiria tũrĩmagĩra kũrĩa mũgũnda rĩ ũngĩ mũkũrinũ rĩ wekĩraga mũkũrinũ warĩ na nguo cia mĩkũnjo rĩ ũcio mũtumia rĩ nĩokaga kũnyua cai ngari yathiĩ na ũyũ mũgũnda atĩ agatiga arĩa angĩ makĩruta wĩra we akanyua cai koguo marĩ na ũrata wanjĩrĩirio kũu mũkũrinũ ũyũ rĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩno ndĩrathiĩ gwa nyina kwa ũyũ gũcera rĩ arakorwo igĩtwo pending ngiumagara ũguo agathiĩ akerwo ndathiĩ agoka gũkũ na hake nĩ haraihu rĩu niĩ ndiũra mamenyanaga ndathiĩ agoka nĩ amenyerete kũnjĩraga ũka wenje ngwacĩ gwakwa arĩ na mũthuri na mũgũnda mũtumia ũcio na ciana mũgwanja na ciana mũgwanja rĩu ciana ici mũgwanja marĩ andũ anene niĩ ndiamenyete nginya onake nĩ agĩtenda na gaciara mwana ũhana gwakwa ihinda rĩrĩ rĩothe mwana no arakũra ũguo mwana wa mĩaka ĩna ndarauma ngĩtinia agathaka nona rĩu niĩ twaingĩra kũrĩa mũgũnda ũcio mĩaka ya 95 98 nĩguo tũrathiĩ nyũmba njerũ rĩu twĩna kũrĩa nyũmba njerũ rĩ nĩguo mũthuri we anjethire ona nĩtwathama gũkũ
pio na guoko ni mundu wa bengi akinjira ngukwira atiriri ni nditigagira na tondrona nduwiri mutumia wakwa na mundu waku maturanagia ginya ni maciarite mwana na ni ngwenda uke hakwa gate-ini na wakinya gate-ini ri we urore twana tugithaka na warigwo ni kana kahana mwana waku ri wakaitura mukuru ri we urie ciana guciuria atiriri ni kana kari kugetagwo tunda ni nyina hau ni ukuone tondu atigati hetwo ritwa kaetagwo tunda ngigithi na ngiona oguo nyina wa mwana keri uyu wahikitie ri ngimara ti orona ihenya na gugithirikari ikingirira gugitwa thuria cifu ugitwika cira wacirwa kirwa atiriri ungigekwo uru ni uyu tondu no ingirire gwake umenye niwe wina hathara ndakoho na gukiandikwo mutumia ucio hindi yo ni agithire kuhika kundu kungi tauni agite muci wake ni undu uria acambire kuma hindi yo na muthuri wake agitinagia mugunda wothe broti na magithama gukihana muci ucio ni wathira muthuri agithinjira ciake na ciana igitwika meidi cia andu kuitura-ini riu ri ni ngitigwo na thayu no jikarite riri watigwo kwa muthuri wako ni ndio gwakwa no riu ri muthuri uyu ni ena fujoi aratuhura ginya na twana aratuhura tondu story no ya muhikire ndarende thereme na niramenyekire riu ena kaundu atarenda tuikare thi twariririe niki tondu uria twari urata ni ndaigua tari kurota turi okuru bara kingihia kihura o mwaka no ginya ngiohirwo mwaka nuthu acoka gwakwa kanuthu ndaturaga kirima kia prison ya area ya Mulimani ya Naikuru guthie kumurora aroho ni ndo akuhura kana ni ndo akihura ri ni bado ni rathia gacogotha nyina ena maundu ma ngari akora ngari kwao ri ni ekumihura athukangie na ngari athukangie ri no ginya gathitango na malicious damage maundu ta mau tondu no iri makosti besha guthondekithia ningi ni gwakinyaga handu indo iria rutire cia nyumba gwakwa ri ithe akaigua kamurehera thigari akaugerekia bia kahuruke kuria twambe tuhihie ni atufosaga maundu ni mambiririe guthuka mundu ucio nitugingirire matatu ajire arari ha shiringi okontu weturari ha 10 akajira na usiniripie mimi ninalipa 5 utoe 25 ru hakauma bara oci yake hoimira bara ya Tani Boy ri ni urie kuginyaga na makaratu mahana makabunjari kuginyaga oguo ri Tani Boy makauga aya ni moimethi mabe marue nyaki hurire tu tuthiete o thabari-ini no ya kuhura na kunyarira ri ni gwakinyira handu ni ngihingura gacukuru handu gacukuru kau okaga akauga atiriri unengera ciringi 1,000 na korwo ndukunengera nguringa mwana guku na ni ukumihinga mani gutheka mwana wene ngai hari ngoma yari ngoma yokite mwana wene na kanjira ngiwe nguo hona we cukuru no wahinga ni cukuru ri kwingithie na mbere kwitwo ni ndetha ari ngorage eni anjiraga ndoraga ni mimi nitafungwa wewe nawe shule hakuna siku yani ni ndakoragwo ndina kaundu karuo tu no ndiamenyekaga ni ngiorire thi kwa mami ngona attitude ya andu aituri iria ya atiriri torunu ndagire twana twingi mararigwa atiriri uye kurira guku na twana riu koguo ni ndayumagiriria ngorira gwitu thiko igiri o cia kumune ndora gacoka cukuru-ini ni ndamukorage hithite handu mbembe-ini na ime rucini agitaima kana ni nguka nigetha ndatua kuhitukania andu gagirira eki atia we ndanyitwo macati guku ri ciana ciothe ndaheanagwo toku cukuru yo yakwa ndarutite wira nginya kundu kungi ngandikwo ni aroka kuu agathiriteni ciana ciothe aciari othe mena habari zangu uria kuna mtu anachapa ule ticha ni ajikaga maibu muno na riria twathia ngiri oguo ri riuka akwira umunengere ngiri na matano kana orage mwana ngiri ni ndaikaraga nayo ona he handu hangita na kwira nyandikitwo kundu cukuru ri ngai ni ahete tu gwitikirwo ona koroti ndo wa mathomo riria ndathire gacukuru kangiri gugikwo interview ni andu athomu muno ni ndaiguire atiriri ni maracagurire na ni ndiari document ndonanirie no ni ngigiuka reke ngwire cukuru yo tondu itio u twikarite no gutwaikaraga ri table-ini ya kuhitana thi kuhingurire yakwa ni kuri kundu kungi ndagereire ri nigetha ngiena ricire ria guthie kwandika arimu ni hingure rito ciana ikuma kuri twikarite o ri agiuka kungeithia ni oka ku staff room yeni haya no amwitikiria ndutige atarakiariria mundu ucio ekuhingura hare hingure ri arakinyona ekumutigo hau na ndena wira wanyu guka direct wigira roiga harini agiuka akinya ha metha-ini ri
mutumia onge mwarimu ri ndaigite kibeti hau ni ndonire nioka angeithia no kibeti gikiarugeire kiene agikihingura nyororo na nikiari na bia na kioya ni andigire zuba ita tondu mwene ri ni ndie hinga gibeti kiu no nginyoke ndimwire nikiarutwo ni muthuru wakwa bia na nindatwarirwo nginya borithi nindatwarirwo ni ritia kioirwo akinyitwo na ningitwo akire ni muhusika ni ndumire oke twathie gucira ri augire atiriri mbere ya andu acio othe ati no anga ndamuia ringi kana ngamuhitiria ndahoya mundekere andu makirorana gugituika ithuĩ ntwamurekera no mutumia yake aturihe mbia na ni ndarihire ngiaga kurihwa ngatia mbia icio ndarihire riu ri ni angereirie mateso tu matundu ya maundu maria mangiekaga ri ni ta kuhura ekaga uguo he handu riu hari na canga handu hau hari na canga ri tu nyumba-ini ri kuria tuma nyumba iria ri ni anyuaga iria ya tene yagurwo ni mundu kuria twathamira ri all of a sudden kwagia gasilamu gako na njaru cianjia kwendia canga ni ho riu aranyua na canga na ni njuru kwibuthere aranyuaga hayura anake na andu na tutuka twakwo ni migundere hau hakuhi ni ngioka kuhituka ngiyumithia cukuru ri akoragwo ngehithitio hau andu-ini ndonaga ndugirira akabuca gibeti agageita indoguo nigetha indo iria itika ri okohe mbia oe ofare yo niyo aciari ake mathiaga magithi kurora migunda yao tungiakoranire na ithe hau marugamie ngari tugeithanie iyo ni bara yo tukumugima ati hakuna siku walikusalimia wakakosa kukupa kitu yani kuhura ndirakwira nguite mwana ifungo cia blazer ni cingiaringanire mwana ucio ahanyukirire ajohore nigetha rore ni hau agamba maciringi ate ni yani kulikuwa na mambo riu ri nigetha nduike ni ngurari ni agithire njera athie njera niki tondu nyumbera turakire ri ni Ngai ni ahete kismat gia gukorwo ndi cukuru kadha tigari weyo area ndiragiteterithia hakwa ni ndathire cukuru yetagwo Bahati North na kuria Bahati ndi cukuru yo ri ikuraihu tonyo ikuraihu ri agitayarisha andu ambure nyumba yari ya mabati ma mita 3 mabati 68 agifanga ati turathi ici no nyendie nyone biacara njega na mabati maya na nie ndimenye mwana kiongo wagitonga kiigua kiuga atiriri kesho ni mabati mwana kisha githigwa ithe akimwira na rucio ri mugataima nyumba ni kaburu ni ure njiguirio iga ndio haria mugunda ithe agitarisha thigari rucio tha 3 ri mwana kisha agisetwo mwakiona ri ukiamburu mwike atia na nima tha 3 tha 4 ri ginya majirani aria ginya itonga iria twendairie mugunda ucio ri mari ku iguru anake makiambura nigethendie maheo tufia tumwe yani mamuririre nguru tondu indo ora iramburu ri iramburu ikiyagwo imwe ikirihagwo na hindiria kwamburirwo thigari cia kinyari cia mukuwa ri ni athira gikara njera no mucie wothe ri wamburirwo rori ya ithe ici thirithiri niyo yakuira indo ni de borithi thigari gioka na hau cia Bahati yuga ingirwo atiriri na kwako usiende home huyo jamaa tumemkamata juu hakuna boma wenda kwa wazazi wakupe ripoti kumbe akona wazazi wazuri hivi huyu jamaa niguo nderirwo ni ngiuma kuu ri nigetha nyumba ya mburu ri ni kuri nyoni yoimire hau cukuru staff room-ine iguru ikinyita njwiri teno ikindegerera ndamiko uri ndirora andu othe makianirira makiuga atiriri kwina ripoti njuru muno igugukora tondu nyoni yahuthagirwo ni Ngai kuga gwika undu kega kana koru na ni mari thigari gioka afterwards na nyoni ri yaikara mutwe ni yombukire koguo Ngai aroraga gicanja makira kina kuria nikio aginyagiria riu ni thiete ona mbere na maundu ri athie njera okari ni akorire ningi na kuri aikara njera hindirigana atia o mwaka ni ohagwo miaka-ini 10 ni ohagwo mwaka agoka thiku nini mieri minini muno mieri iria egukaikare ri okaga mieri iria ikaikaraga ri ni okaga igatuika thina na njera ni kuikaraga muno riu ithuĩ ntwamurutaga njera na mahoya tukerana na twana atiriri tumuombe tondu na mugunda ucio tuthiete ri naguo nduri na andu makite ene akuwa ati maikaraga guku Kikuyu koguo turahoya atiriri Ngai murekererie tu oke nira turaigua guoya immediately akarekio ni ugo na ngumuona inuka noka egukoritie kwani ulikuwa unatuombea unaomba tondu ati jaji ni weguga mundu ucio inuke koguo na ringire kurikia kioho
witikio uria ndari naguo thiini wakwa no warutaga wira kuri we riu hindi ria ndaigire ka hoteli ri tondu thukuru ni arathukia ri ngitiga guthiaga ngihingura haitu manyumba mari hau ka hoteli andu ari othe marenja kware irio ri ngimarugira irio simple marahota kugura agethi njera ni andigire ku ka hoteli ndandigire ka hoteli no akiuma njera ni undu wa gutharia nyumba ri ni ni ndacokete guku gwake kanyumba kanini kari hau ri kakagurira murango wa cuma nigetha hotage kuigwa ndi safe akiuma njera akorire murango ni hindi wi mweru na ni muciari wana kuria cukuru wina welding niwe ndahuthirire guthondekera turihanie gicukuru murango ucio ni okire ani na thiko ithatu ri thiini wa thiko ithatu ri he undu ambite gwika agioka akiona ndina hoteli hakiri ciake ciona ri kwina thaburia njega ri na ikombe nyingi ri oire maguru agithie gucero na kuria ngacura na kura kwa mutumia ule wari mukurino miene yo ni kwari na nyumba cietagwa Radipanya ciari na changa athie na kou ri agicoka ri muthenya umwe ri okire na baithikiri akinjira atiriri na umenye he handu hathinjwo ng'ombe ikuite na thaburi ici ciaku nicio irathi kuruga thubu nie ngiuga atiriri thuburi ici thikaruga thubu cikaruga thubu wa nyamu nguo akinjira ni irakuo ndirakwira immediately tukingangana nake akinjira thuburi ndirathi nacio thubu ng'ombe yo yetereire gutherukirio thuburi ici ti ng'ombe atwarire athiri akienderia andu thuburi icio ni ciamenyekire ciagurwo ni ng'ania na ng'ania na ng'ania na tutiaciyirire ni ni hoteli ndahingire tondu acikua ndiarokire ringi wira riu twinake ku mucina ni gukarokire ri kanyumba gaka kanini njikirite murango ri aikara kiumia kigima tubia twa thaburia twathira ri akinjira na murango uyu ni ugukua tucokie kurora gurire njokerio bia ngimwira ni murito wa cuma ndingihota gukua ona ni funda yarehire nginya guku akinjira na ni ukukua muthenya ucio ri niguo Ngai atumire my sister utari woka gwakwa agioka agitinda akijetha itura-ini riu agioka ngimenya ni Ngai wa mutuma ahonokie gukua murango my sister kari ngeja gwikerithia gakabici nigetha tutikae gukua murango ngimwira ni wahonokia ni guka gwaku anga ni Ngai wa kurehe ngimwira ona tugwika ri ni ngumania nawe ni ni nguthi borithi ndi ndamuthitanga no ni nguthi riu ni tutigane kamurango gaka ni kwarenda kungua riria aonire twanjiriria gukera kabici ri akira agethe baithikiri auka kuya murango na agitengera riria ndonire ni arahiuha ri ngira my sister no tutikuruga ni tumeni thi borithi ya bahati uhoro thire niguo ndekire ngiuma twinjira-ini akianjiriria gucoka ngeba ngihitha handu nduka-ini thiini ngira mwene nduka reke twihithe ahituke twathi ndathi borithi ri thigari ri cierwo ri cianjiraga atiriri gutiri hindi tungithie ure ni muthuri waku tukamunyite ko ni mundu ngira muthitanga no tuthi riu ni ndambindikire ndimere na githungu okoro mutire mwakiona mundu akampite guku ri nie ni ngo kampu guku nigetha mwitikire guthi kumunyita nie ni ndirenda tuitukaririe tutigane riu ociesi ucio wokite muthenya ucio ari mugeni mubaruya agituika akiuga atiriri ebuni itiwe ya maskari thigari ciothe riria ciokire ri gwatuikire cikio ngari na ikue mishinga tondu mundu ucio thiaga njera ri matiwikane na siraha twathire nao tukimwethaga tucira tuothe akomage muriu tondu hindi ciothe akomete muriu ni akoragwo na kanyama ka matumbo no ko gaikie nako kuria mugunda naguo ni kwenjagwo mahiga no anjiririe kwenjwo mahiga naguo angiahaicire rori iria yatugurira ringi ni ya Uganda Ngai no atuheaga favor kirori gigoka gikagura ringi mahiga hamwe rori ithatu kinene piu athie nakio gwitwa komete handu njira-ini hau akomete ri oko ni eguthiete na mwana ati ni nduka mathie ri kana karamurigi nyuka uguo tondu ni acungire ena kanyama ka matumbo muhuko na ni gutukire riu ni ngithi kumwetha ngumukora kacira-ini ngakimoya tirita rimwe tona muigirira hurubaro nigetha ndimuinukie riu kihinda kiu ri nigetha njure ri ni akihurire haro emwe barabara-ini akinduta nguo ni ndimenya guria nguo cio imire ngiona to ni maita kadhaa arahura ri riu kura gwakwa ri ni aguthire mwana aringika akuruta nguo ciothe ni ndimenya guria anyitaga we ndari shati aguthurire kuma haria mucii ndari na ciringi 300 ni ndirikanaga na ni ndenda kugura mutu wa shafashi nake ri ngeigua kiuga urauga ati nduri na mbeca na baba ni muronanite ni uranengera kiria wina kio adengeria ri ciari yake mataramenya drama ici ciothe cirathi na mbere makigurite ginya nyahunyu igoka ikitio bahasha uria ururaga na bahasha ugithima wabici nigetha mamukorerera ithe akamuhura uria ungihura mwana ma na ni amuhuraga yani
na ndarora akarugama hau anyetete anyetete hau ukona tangirugira ithe na ithe aciari matira akiriwe wa mutwaraga njera miaka iyo yothe ni ndi ndamutwara matira kwa advice baka kwira utigane na mundu uyu riu nyina ri ni okire rimwe rucine akinjira tureranire na muthi atiriri tutigagucoke gukuhe kindu riu hari okinyite tondu gutire biashara ngithi na mbere gwaku no tutigakuheage kindu nigetha witikire kumenya kura na kogwitu tondire ndu ri ni ndaroraga andu ria mareka ri ngiumania na riu hakura ni hindu andutire nguo riu akuruta nguo ta ndarire hau barabara tu adengeria kuma muci arutite shati agutengeria ndo wake aringa kana gatigwo karingika hau ni bia renda ati niturari na ithe nituronetwo na baba wao kidavedi kutheka ati nituronetwo na ithe koguo no nginya ngoro ndina bia riu niire akinjira ngimenya ngoro-ini ndina 300 ngimwira he kindu ngwenda kugura nie ndina bia no ndirenda kugura kindu akininga ngudi ya mbere ni ari anyuna nginya ihindi riri ngathie kuri honeria Eldoret niki gwathire hindi utandaririe no ngudi icio muthenya ucio wa kunduta nguo wajira ati ambiria kiringa akiruta shati arutaga shati akamite kando tonyo nigetha wona mwatu akumunyita kundeithura ri mundu enjaga ndanyitikaga ni mjanja riu mwana amuria ki ndiwe kire gatumiria gacamure kairitu gakigwa karaganite uguo hau akihanyukia akaringire na ki bika ni good nyona hari undu akaringire gakigwa mwana wake ini gaseke dibonda kagucagia bangi ate mundu ucio ngirio na gakigucia kindu ndanunga njo ni agucagia ndi no ngai mundu ngikogo ino agoithia mwana hau ri akione koguo shati yake akiruta riu ngiuma gate-ini to twina muci munene na kuu ngicomoka riu uyu athariti gakatigara kanini hanyukite tondu jirani ari kundu kuraihu ri itonga ici cia twendeirie ri hau niho anginyirire ngudiria huraga ndona go tuthakame tukinyuma na ndiro ona ngaigua thiurura ndiramwa witigana nani ngudi ngika njoya yani ahuthagira ngudi mutwe ti kugutha kundu kungi mutwe mutheri akihura nie ngirora ri ndari njaga nie uria nguo cio milioni umuthi nguo ciakwa ciuma ri tondu enjaga nyitu guo ndaranyitika andu ni maroka kumuteithia ni monire mekunene andu riu nginya aikagirio ni kande ngimuithikirio guo imuhingica gikia maguru guo kunginyira ri akahingwo ni baithikiri hau niho ndaponyokeire ngicoka muci riu ora winjaga ugugithie ku na no nginya njoke na rifathi na muci ndekago turahanaga guturura yani ndaigua gata ndi muriu ni uria ngudi huritwo nginya yani ni ndaigua ta ngugwa ndekago guo ndiro nguo ngaigua ndiramenya ni nguo iriku yo ndoya to nginya maitho matirona na ni kwerekeire gutuka riu hindi ria hurire guo ngiuga atiriri mundu uyu ri ti mwana wakwa na ti my brother riria ngoimagara nie ndigacoka niguo ndaugaga ngauga ngai ukandeithia ndikanacoke gwake yani gutikanagie na kindu ngerira hariwe riu nyundu wa maundu maya mothe mahiki na nduri ngoro yakwa yari ona kaundu kau riu ni ndiramuigua ndufio uguo na hau niho ni undu ni arendirie thaburia nginya cia kahoteli gutiri na atia murango ni o hindi o ri ni oka ni anyitwo ni undu waguo borithi ni twoka nacio riu haha arutania murango ni ciokire ikimunyita riu hindi o ni arikitio na kuhura na nguo ikouma riu ni muthenya wa murango wari wa haha thutha riu anyitwo ri kuma njera ya murango ri niguoka niguo ngora niguoka kwendia nyama cia ati kwina nyama nguo thaburia ciakwa iruge oka ri niho riu twatiganira tondu thaburia ni endia ni ndarora ri gutire na alternative murango ndagitwarire aukurite na taribo akawikira tumahiga koguo akinyitwo ri ndakoretwo utwara bara ndawendirie no ne magikorire ni arutaniti nie kuma muthenya ucio nginya umuthi ndaikarire thiko kadha ngieterera aumagare ngiura kura gwakwa ndorire ndina nguo cikunia ciana ngitengereria nyina ngimwira arie mwire nkuradiro ndamurire tereke amambe maikare guku ni nguka ndakirire tuicembe rimwe kasuku gathani nguo ngicicanya ngikira ikunia riu ri na icembe riu ngira mundu wa boda atiriri ndihia akijira gukurihia 150 ngimwira ukerekie kurunji karaga reki aramini njuke ndiciethe ngiuka ngicietha ngiciona nyomba nginya gakateni ndatarurire kanyamuta gaka turia tuoriri nigetha njikire gatirisha-ini ngundike nyumba yo ndiari na kindu kingi ndahuthagira gacuba ngagekira tuguta na karurigi uguo gaka muringiti garaga twana niho ndacomoraga riu nigetha tuone nyumba yo no gacumbi gakoragwo ku karia kanini
Ndajiriria gu survive ku tondio e jirani ono mwere ngira twana twakwa nitukuhoya tondu riu no acoka watugira kindu njiriro matigire kwa me kwa nyina hau ni ngurugite me kwa nyina ri ndaikara wiki imwe ri ngirota ati kwi ng'ombe rahurira kahi ngauga atiri na tuni mari magombe mangire ndire kara tonya kwa ng'ombe matekuona ngiambata kwa okiumia tha 8 ngikinya kwao ri manyona ri ciugo iria ndatungirio na gitedia heirwo tonderirwo atiriri ithe ndurahikire oya ciana ici koguo na nguthia kuona ciana ndicitige tondire na irio kuria tauni ri ndaumire na twana utuko cio ngirira utuko wa mbere ngirira mautuko maiganona nake Ngai ni ariirie muhunjia kuma kwa Pius Muiru agikuruka na ikuru muhunjia uyu ri oka akijira akiuga atererirwo ni Ngai oke tondu Ngai endaga oke ahoere nari no hoti muno wa Ngai kundu ahoera ri ngoro yakwa ni kugia na thayu ni undu wa ihaka riria ari nario na noguo gwathire oka kombora hau ni baringri o riu gageretwo keri mutumia jirani akaje ati umuthie kanitha hari ai muhunjora roneka tatare ndaremi koguo we no muhotane uri okiraga ha ndathi akihoera na gikiugo ria Ngai aramwirite na akijira uri ndariago ni mutu etikurwara ndi murwaru ahoera mutu ukihora kuma hindi yo riu ni ndambiririe gusurvive maisha matauni njoke handu hau ha tauni ni ri ni ndathire gwetha thukuru tondu twana tuothe ri ni turanjitie tunathari ni ndoka na tuo na gutire irio twahinjite kira mundu eciragia ni kiria ni fasting tureka ithu ciana ciakwa ciatindaga kioro igithie gwiteithia tondu mwiri utekure irio ngauririzaga mai turauma ngaigua atumia merana uyu nake ni ciana ni ciakia fastithagia uguo ndathi gwetha thukuru haria ri mwarimu ndamukora njira ngiri atiriri ndingioya ciana guku ni gwa muthufari ndingioya ciana gutari transfer gutari uniform ngimwira nie nani ri ndingigicoka kuria ndiroimire na ndiri nginya mbia uguo we tondu urarega kumoya na guku ni kwa government ri menya gwi ciana itana thoma tondu warega na ngiumaja ri haria njakijira we coka uka ngiuka akijira ni tugucigurira yucirehe kiama kiu ri kiari gibange ni Ngai handu hawe angurire ri muhunjia ati ndainuka ri agiuka kuga kiuga ni heo ciana nguteithia uguo arimu makiuga reke imame wega coka na tondu kwari wiki ino jumaine ri ni ndacokire ri ngi bado jumaine ndiacokire rucio noke uguo ndakorire no manjetereire ngitwarwo kanitha-ini wa Anglican ngiteithio na nguo ngiteithio kundu riu nginya arimu ni mareyo fati ithue uyu agoka na kindu uyu agoka na kindu yani Ngai akenjiriria kumahuthira o process ni yo sponsorship the cia the ora turahoyana ciana ciatumagwo cukuru ya ciana icio sponsor cia kinginya kina guku Nairobi meciria gwikondu cioka cukuru yo Ngai ni akiringa ciama nyingi kumarira ndambiririe kuikara tauni pade Ngai ni turingeire tu ciama moja kwa moja taru no ngwire ithue toria kwi mundu ingihurira nginya nguo life yakwa ndiamio ati no njikia kaundu ka moko kau ni ndirikanaga oko ni ta irio cia caba irio ri ciana ciakwa ndaciraga irio ni iguka makanjira Mungu ni nani analeta gamerago Mungu anaishi huku juu na ni ana connect mtu alete kundu nginya majirani umwe anjiraga atindite atari mbeca akira Ngai nyonaga nyumba iri kiria neema na ni Ngai umuthi ndathimo ri urathimaga nyina akaro niguo manjitaga riria athire ati fara ari mwoju kuguru kwendia macani makia kuguru ri anjiraga ikarite handu thi ugwa kiuga atiriri na onanga mama karo lazima umpe kitu Ngai uguo wikaga ndeithio muthe augaga igana riumire na kuria rikihurutagwo ni ruhuho gioka gukwa makuguru-ini gwake augaga ainamiria kirioya agiuka atikitie nima ni Ngai ukoretwo agiguteithia nyina akaro uguo ugaga ri murirete wa kitu ni ona nyame ngiranungire hindi yo tene hau protein ya twaikaraga njuge atiri nu cio waruga kindu kiega uguo that very night no nginya kugerere mundu hau okere ciana ciakwa kuja mama kwa wapi ringi ndikire ku ni ndaumagara makerwo kimbia pale urete nyama ni gwathirio guo riu nginya ngiambiriria kuona ona itathiete gwetha ibarua niguo wega tondi muci ni guhota kuhoya guke kindu na kiroka gi kindu kingi taru irio hindi mwe hwaine riu testimony ria huthagira ri ya raithiri ya ihakuhiri rimwe mutumia umwe atureheire irio cia goro akuwite akinjira ngugwethaga tondu muthuri wakwa ke murwaru atahika ni irio ici ngurugite oke ari auga ndekwenda kuigwa ikinunga na niere gukinyira thina cara hwaine gutire irio twana turanjuria atiriri na Ngai no ekurehe irio kwanja kahe kamwe kanjiraga Mungu atakuja tu
ulisema ataleta tu, ngakera ya ataleta tu. Twari ya shafaci icio ri manjiraga na ulisema tu Mungu ataleta. Riu ri kiu kiari kiama kimwe. Kiama kingi riu taru gia cukuru ri ne njugaga muiretu wakwa ri mwanjirire ithwe tuhakaga iratu rangi irio ni tura providerwo ni Ngai no ndakuheaga mbia. Nake Ngai to ni ekunjita mwito-ini ri koguo ndarareka ngie na mbia ndikaingire comfort zone. Kindu kiria aratuhe ne irio na nguo ciothe aka provide gutiri kindu ginya nguo itaroka gwakwa riu. Yani Ngai ara connect igoka indo. Mwana uyu anjirire maguta ma kuria nimo turasimia iratu ginya igatuika cia brown. Yani hawezi pata kiwi. The following morning Ngai araririe hariririe kirori kia kiwi. Okay. Giokire na ikuru cukuru iyo. Na mundu ucio wa kiwi okire na maratu maya manene makubrashwo nigetha practice ku brush nigetha acoke heane zawadi. Orotire muiretu ucio ndirahurire kofi ni undu wa kuga Mungu tu anakupeaga tu chakula hakupeagi pesa hata we ununue kiwi. Mundu ucio ekiri oguo muiretu ucio ni andu araihu airu agika oguo akiuga yule msichana no Ngai wa prepaid akirwo uhure rangi kiratu giki na agita kamwana kangi nawe giki kamwana kau kangi kahirwo t-shirt na ngofia na akio muiretu wakwa ni marangi makivia neiro mau turarwagira hwai oguo Ngai ndariaga kunyonia tha ciake throughout riria kuma riria ndorire muci uria riu ndio kuu uguo maundu ni ndiragikorirwo me maingi Ngai arekaga ndeire ciana irakinya kuingira high school na ciakinya kuingira high school kuma hindi yo na mutiacokire gukona na ringi ona ndaikarire miaka 3 ginya aria tuciaranirwo matoe ndathire ku ndio hau na gwitu ginya muthuri mutiacokire kuonana turonanire mwaka uyu ngithie gwika pate ni ta pate no ndirathia kuhoya muhera kurithe ndirathire kuhoya muhera okay ni tugukinya hau riu ni ndi turonanire twambiririe hare ha cukuru ri rimwe ndathire kuhunjia moro ri ndio hauma wa ngari ngitwo ni andu moro ndahunjia ngiuma ri ngiona ciana ciakwa ndiracitigire 200 na tondu ndirari kuu ria hoyaga ngatinda kuo ngihoya Ngai akarehe kindu nduire na guku githomo moro ri ngiuga juma muothi ndigukiria tondu imire kuo jumaine nigetha githomo kia JNSD 200 ndamerite mutikanywe cai mugure tukamutu tuko nuthu nigetha thiko ici kavone kamutu kau bia ici ndi moro mwana ni ekite iti mwana wa keri wa mbere ni da sponsetwo na gathoma na boys ici ngiri itari ni okite koyo mwe yani kwari no ria Ngai fanganirie ciana icio mutiri kindu kiranogia ni wira wakwa no gukimahoera no hindi yo ndi moro muire tu wikite itire na ciana ikanjia guthoma ndarathi ndi moro ri ngiigua juma muothi ni nguinuka itana inuka tha 8 ri thimu yakwa ikihuru ngiorio ni ndugu ngia na ikuru atiriri we kutheini wa bururi wa Kenya ngimwira ndi na guku moro akijira ni urainuka muthi ngimwira akijira wakinya na ikuru unjire ngwira haria ndugamite ni anjitire handu tumaguta-ini ni ndamukuhiriria no kigotie kiri oguo na mwana kwamite mucii ni nduire mahunjo-ini mahunjo itaheirwo ginya ciringi ni ndahuthikire kuhunjia kiumia kiu ni ginya uria mundu eragwo 50 no thio kanywe cai ri ndainukire uria kwanja ndatigire sadaka iria cietirio itanauma kigongona-ini ri cibangitwo guku bonnet-ini na guku thiini wa ngari ni muhunjia oko ni matwendi uguo ndathi kumwira ni ndainuke ngari-ini ri kijira ni sawa sawa ni ndainukire na ni ndari muhunjia kuma jumaine maugaga ati andu aguku niwe mareciria niwe marenda ithu matiratwenda to maria na bia ingi maugaga uguo riu ni makine ya kigongona ni undu wa undu uriku riu ni mundu yaruta mbia uguo ri ndoni ni turathaitwa ngiri tweru ri ona ndainukire horeire ni kuona Ngai ni aranjiciria na ngiuga mwana ni ngatwara shukuru twakithie kugura mutumia umwe wa aya anene me supermarket Kenya ri akigwa gitestify ura ndirahirwo mbia koguo mwana ni akuingira thukuru akijira na ni ngagutwara fegi nigetha ona nguongerere tubeca urihe tugikuruka nake fegi tha 8 na kairitu fegi twakinya computer ciothe igikwama gwituika ni cia hangi ni magikara thi ni ngiruga maraini-ini ngimera atiriri hindi ciothe ingiona kwa hano uri ni menyaga he kaundu Ngai arenda na ni etume ija wa fegi ndio nginya tha 10 ni kinyire mirango ya hingu tukihingurirwo ni watchman ya fegi tukiuma security acio twakinya hau jake njira atiriri tutikigura uniform kana mafuku maria mandike tukigura tukiingira duka tukigura twathie cukuru Jumatatu ri twerirwo atiriri koromo kana na mbeca ri rithiti ya mbeca ri ya fegiri tutigioya mwana uyu oguo muamurehe na uniform ri uyu mwana niwe tureta witu onokoro ndena mbeca ciothe koguo Ngai ni amenyete ura guthiaga nikio agiriti haria ndihe mbia ciothe mwana agikenjia guthoma muthenya ucio agithoma ri ndamutwara ri
ngirwo atiriri no nginya uke na roka ni roka ndina ngirinya na 500 diari haria twarugamire njoguo ri ngirugama tu ndendaga mwarimu atuone atuiguire tha kana ndiamenyaga ni atia twikarite hau mwarimu umire ngorofa-ini kirathi agiuka kinjira mugithi mumeka sana hapa mzazi na naona huyu ako na uniform ngimwira ni roka itaramenya nguruta kugiti akinjira fanya hivi enda home umpatie kasturu akuje ndimuthongithirie roka ngira mwarimu nie kuringana na ugi wakwa ri tutikunengera mwana uyu thuturu muthenya ciana cukuru ino ni ire mu rejectaga eke agoka nayo thina cara rucini akinjira ni sawa kiinukei agoka nayo umwire anjethe ndimuhe roka he mundu athongerwo mwana ucio ni athomire wega agituika ciana ire cari ithano cia university athomire na thuturu etukiume hau mwana ucio ri ndamurihira mbia icio ri ndie na mbia ingi cia kuriha etikia mangai araringa hau niho ndio kuria kanitha-ini ri ni ura ndina mahoya tondu no igwa gwakwa kurio na kino nginya ndirute ri niguo kire muhunjia ni ndakoretwo njiguite ga story ku ati andu marecanya magathie mahoya ati munini marahoera na makihoera ri ni nderitwo ati marahoya mahoya mau ndiraga ngihoyaga ri mambe mathirire ndai na kayo muno ka mahoya ati mathirire riria mutumia mwanyonire ngithikiro rucini akihe report yo ati arari kundu mahoya-ini athiete intercessor kuria mari riu matirahoera kanitha jumaine-ini ati merutire marathi kwa mundu nyumba koguo hari na mahoya mohinga thiini wa guthi kuu kwa nyumba to matirenda mundu ithu aria tumaga na kuraihu tuke hau to ni ithu marahoera uru mudada uyu akinjira maombi iliombwa ona gocaga idururari ngo nginya ni ngari watu hawa wanakuondosha kanisani kwa sababu matirenda pastor anotiwe na kiheo akuhingurira kanitha tondu marauga atiriri niyo mambiririe ministry na pastor na vile unaonekana utawapita koguo mena ihoya hindiria mathire guthukia maundu makwa na mahoya mutumia kinyumburira ri ni ndambiriirie guthie prayer center ndathie prayer center ri ine ngiingira ngiambiriria kuhoyaga kuu utuko ngainuka rucini ngathie utuko ngainuka rucini ndireka uguo nigetha mahoya maria ndiraiguire makihoyo ri makwa mamakirie hinya to ni intercessor cia kanitha wina hinya wa Ngai na ikuru riu o ndi mahoya-ini maya uria ndirahoya ri Ngai akiona tondu riu gutiari undu ingiamoririe ri mutumia uria uranyumburiire ni anjirire ndukana umbure ni ndakwira Ngai agituma muhunjia kuma murimo akiingira na ikuru okire Sunday kanitha na ngiona ni munabii tondu anjagia anjiririe pastor kuga na wewe umeambiwa na Mungu badilishe hivi mimi nimetumwa niosha hii kanisa makanisa mawili hapa Kenya riria ho athiria githambagia kanitha ri gugikwira wetiga ri ni extendire Monday Tuesday Wednesday niguo ndokire yani ni athire na mbere weekdays guthambia kanitha na njira kukwira andu mathi na njira njega guthi thi wega wetigona wetiga guthinia muthuri waku we muthuri uhana we agate yani niguo ahanaga gutiri mundu atigagia we ni uracambia kanitha uguo no ni ahitukaga o kari dara point agathie kuri andu aria angi nie ngikio Wednesday ri ngiuga atiri na tu ndirona ndeto iria muthuri ucio araria ni yani ni njururi ni rekethi ni ndigua kinjira maundu na kanitha ucio ndirerirwo uri urajiciria uru ri ni no kuma nguma makionaga ni etha muge ndi munyetu wega riu ni ngigithie kanitha thaa 10 ukihunjio nginya tuko thaa 3 no andu twara minister nginya andu angi ni mokire pio niguo njorotire ndatua kumira ngigwa ina rwimbo rwa kutendereza na ndamurora ngiona tatari na report mbaya tondu andorire natha ndoka akijuria can I ask you something ngimurora akijuria do you know what normally these people say about you ngimurora ngimura ndi uria maugaga akijira they normally say they have never met a prayer warrior like you do una maombi mengi lakini you are the poorest woman in the midst of them niwe mutheni muno gatagati kao na maundu mangi maingi akijira atiriri urugamite oguo ri ndirakuona makuhakite giko uhana uria maima ng'ombe mundu angithirimida nyumba akijira the Lord said I should come and bless you and anoint you before the eyes of these people akiuga Ngai aranjirire njuke ngo anoite nguitiririe maguta na ngurathime mbere ya kigongona giki andu aya magikuonaga tondu wa ndeto iria mena cio
niĩ ngĩmaka ngĩturia maru no nĩ ndaturirie maru nĩ kũigua atĩrĩrĩ atĩ marauga we nĩwe wĩna mahoya maingĩ no gatagatĩ kao rĩ nĩwe mũthĩni wa gũthira ngĩrĩra mũhunjia ũcio akĩtia maguta handũ ha maguta marehwo rĩ pastor okĩrire agĩũka akĩmwĩra akiuga atĩrĩrĩ I can hear this from the Lord nĩ arera nĩ etire rĩtwa akĩnjĩta Lydia if you want to get ati ndio upate Boaz if you want to get that Boaz you should connect to Naomi aramaanisha atĩrĩrĩ irathimo icio ũrahoerwo haha nĩcio areta Boaz nĩcio aranjitĩra Boaz ati no nginya ndĩnyitithanie na Naomi tondũ nĩ Ruthu onire Boaz nĩ ũndũ wa Naomi rĩu agakiuga kĩrathimo gĩkĩ ũrarathimirwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ rĩ hautaipata lazima ujishikanishe nami niĩ ngĩenda kũmũria atĩrĩrĩ ndũraga ndĩ ng'ondu yaku nĩ kũkũ ngĩndĩrenyitithania na nginya ukitabiri kila Sunday ukishafunza neno la Mungu niĩ ngũagĩrwo nĩ irathimo icio no nginya next week ngoka ciugo iria arahũthĩrire akiuga endani mbarikiwe tarũ nĩ tuge oige na mwathie wiki ĩno andũ marĩe cabaci niĩ ngĩũka Sunday mĩtu ũrĩa ĩrarehirwo gwakwa na njĩra iria irahũthĩkire ona ngĩaria they were all convinced atĩ ndinongerera cumbĩ nĩ Ngai ũrarehire rĩu rĩ mũhunjia ũcio akiuga atĩrĩrĩ ndanairwo maguta mũhunjia ũngĩ harĩa thĩ rĩ agĩciria atĩrĩrĩ rĩu tondũ ndanderĩa nĩ ĩhoyagĩra Ngai rĩ nĩ mũhoi rĩ na mũnabii ũyũ nake nĩ wa Ngai rĩ twarega aya kũmane maguta rĩ kanitha ũyũ nĩ ũgũninwo we nĩwe woire maguta mũhunjia ũngĩ akĩhĩtũkia akĩrehera mũhunjia ũyũ akĩnjĩra iga moko ũguo ngũitĩrĩrie na agĩkĩndeclare maũndũ maigana ũna na akĩnjĩra ũrĩa gũgũthiĩ na gũkũ mbere kuma hĩndĩ ĩyo rĩ niĩ ndaiguire kanitha ũcio wanogio oro ũguo ndathiaga rĩmwe ũguo na thutha ũcio rĩ ndatigana na kanitha njikarĩte oro ũguo rĩ nĩ kwagĩire ndandengio hau itũũra-inĩ ĩkanjĩraga ciukuje kanisani mwetu rĩu ndiakĩmenyaga kanitha wao nĩ ũrĩkũ nĩ kanitha wĩ mũnabii gũkũ Kenya yani mũnabii ũcio nĩtũmuonaga akĩaria nginya ma TV-inĩ ũgakĩona na kĩheo koguo mũirĩtu ũyũ arandora akanjĩraga atĩrĩrĩ Bible ĩno ũtũthomagĩra ya gĩthũngũ rĩ kana Bible ĩno ũratinda nayo rĩ ciukuje Mungu akupe muongozo ũrĩa wagĩrĩirwo gwĩka rĩu rĩrĩa ndabatarire rĩ ndonire nĩ njikarire mũno na ndiũĩ kanitha wa mũirĩtu ũyũ rĩ na mũirĩtu ũyũ nginya nĩ athamire itũũra ritũ rĩ nĩ ndaumanirie na gũthiĩ nduka ĩrĩa ndĩmuonaga ngĩmoria ũyũ athomaga kanitha kũngĩrĩrwo ngĩingĩra kanitha ũcio tondũ ndaũthire ranchawa mũhunjia nyoneire ũtaku akiuga Ngai wewe kuja hapa hule dada namuona amezungukwa na mishale ya watu wa mafuta ona ndi ndona barateo ukangohoera rĩu rĩa ndamukuhĩrĩirie rĩ ngĩkĩigua kiuga atĩrĩrĩ na we nĩ ũgũthiĩ mũrĩmo rĩu ciugo iria itabiriagwo akĩaria maũndũ maingĩ ngĩũria atĩrĩrĩ gwakwa ndirio nake magũrũ makwa matũkĩte mĩatũka fulani nĩ ũndũ wa gũtinda gũkiũrũra kuu atĩ no ibarũa ũretha ũrĩa ndethaga ndatũkĩte ndarĩ na magũrũ moru mũno rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ nginya ibandĩ nditũragia gĩbandĩ ndatigĩte thibitarĩ ngĩheo mwana ndirĩ birth certificate mũrĩmo ngĩthiĩ atĩa kumbe yarĩ plan ya Ngai mũrĩmo ũrĩa wagwetirwo tiguo ngĩthiĩte niĩ thiĩte Saudi Arabia so far na ndamĩthire immediately o hĩndĩ ĩyo tondũ mũhunjia ũcio rĩrĩa ahoire rĩ ndathire gwakwa tũmagana ndarĩ na tuo kuo rĩ ngĩoya ngĩrehe akĩhoera na hoya rĩ gũkĩgĩa na rĩrĩ na njĩra ya hingũko hĩndĩ ĩyo gũgĩtuĩka nĩ ngũthiĩ Saudi na nĩ marĩ gĩbandĩ nĩ ndaheirwo mbia nĩ thibitarĩ ĩrĩa yatigĩtwo na gĩbandĩ ndagĩtigĩte hĩndĩ ĩmwe ngĩte mwana ngaga kũrĩha ngĩo kwa mũthuri akarega kũrĩha madeni ma thibitarĩ ngĩtio gĩbandĩ na nĩ mũndũ wokire thibitarĩ wakĩmera atĩrĩrĩ ũyũ mũthuri wake rĩtĩ ikũmweterera goka kũruta thibitarĩ mũhei rũtha tu ainũke tondũ ti kwega makĩnjiguĩrĩra tha makiuga gĩtige gĩbandĩ wona mbia nĩ ũgacokera ngĩkora nĩ kĩorire matiũ kũrĩa gĩathire ngĩrutĩrwo mbia mũhuko nĩ ndagĩtarĩ ũcio akiuga ndũgĩke ici igũteithie gũthiĩ gwetha gĩbandĩ cia gũkũhotithia gũthiĩ kũrĩa gũthiagwo niĩ rĩu ibandĩ rĩ ndathire immediately no ndagweterwo mũrĩmo tondũ ndambĩte gwĩtio mwana wakwa mwana wakwa akanjĩra siku na uano mimi siwezi enda tondũ nĩeka form 4 niĩ njĩra ya kũhingũka nĩ ndagĩtwarirwo ngĩtwarwo Saudi mũthenya ũrĩa ndagĩkinyire Saudi rĩ ciana ndacitigire gũkũ mũciĩ rĩu ndiracihoera ndacitigire na Ngai ngĩcirereke ithie mũtingĩkua gũkũ majirani-inĩ nikishapata mazuri nitatuma rĩu mbeca we na kuo mũciĩ ũrĩa ndagĩthire tondũ ndagĩtũngirwo airport ndambire gũthiĩ Dubai Sharjah airport nĩgetha rĩu
tukibranch ngithie Saudi nie ndakinya Saudi ri onakero wajirire airport ri twatikinya hao gate ni tukiingira ri ndaiguire aje gwetana yema nginya bag tutiarutire ngari ahinguragire kahingwa kindongoria na nie niguo ya togutiria andu njari ngimufuata bag ndamicokagira baadaye ni ndakionirio rumu yema ni kuga mami na kiarafu ngionio rumu na ngirwo nguo ici nicio turakugurire na riu oguo riu ndikuria ri mutumia nake tondu ni ari mutumani na murumani niona nduire njugaga no korwo ri Ngai ni endeteire muno ni andwirire muno Ngai kuu kwa mutumia ucio niguo o Ngai uyu ndirari nake guku ndiramwitaga tuteithia kaumira ri nie ndakinya kuu ri ndarora mutumia uri na irumi ri ni ndaugire ngoro-ini nie ma uyu ndikwirekereria no ni nguhoya o Ngai ucio ranyumagirira ndina guku ri no Ngai na nie kunjigua niguo ni anjitaga we na mwitire muru ni angiandutire kuria ngorofa-ini na ciugo ati ngeti ni yahutio ndinathi kuhingura riu araruma na ageni acio ni arikia kumahingurira he ciugo njuru etanaga riu ciugo icio ri ukonaga wiroreirwo ni andu guo tondu ni maranyita wega uri uretwo okay ndiko ni kwari na ciana 10 ciake thomo imwe university cia thomithagia na imwe ni arimu na kiari mwarimu koguo nie riria ndaingirire gwake ri ni ambindikire o hindi yo ndigagwo ndi wiki na muiritu umwe na tondari na kiriro kingi na mahoya ri ngihoya ndaiguago ni ngorofa ithatu ciokaga kumuria oragio ni andu ati ucio wi gwaku ri niki arenda tamurie niki arenda kana ni nyu aracuka kwi Ngai ri ure macoka kunjira ndamenya kiarafu ni magakinjira marigagwo kana ni Ngai ni kumacuka ndiramacuka kwi Ngai na cio ciana ici ena cio ri ni kwari mwanake mukuru wandehagira makuo hure fathi ngona arauma na ngari ni kuria bara uguo ndaraikara na ithui kumbe mwanake we na mutumia na meidi mu Philistine mu Philippine na gakurehera na kandehera tondu ndi mundu muiru riu muthenya umwe ri ngimuria na kiarafu atiriri mafi zawachi ni kuga nduri na muhiki etagwo zawachi na kiarafu na ngimuria mafi shagara ni kuga hakuna mfanyikazi wa maid eke ngwire akinjikiria guoko guo ni ho riu maundu makwa manjiririe makumahoera kinjikiria guoko guo akinjira atiriri wale riu kuga wachana nao gale wale tukwirwo ni andu aria mena kungana riu ri niguo mundu ugaga gale wale na guo koreikia ri ono to ni wamenya ni akwira atiri wachana nayo riu nie ri ngiingira ngimenya na ngoro atiriri akindehagira thiko katha ndanarehe muthenya umwe ona rucini arenda breakfast atigete acio akere nie nyambe ndige wira ura ndirarutira nyambe ndimurugire na ti kurugania uguo ni matumbe mare wigwa marayertwo macho wambe otinagie nyanya ngandu yani kwina kurugania rajita guo ri eguku ni ngiona ni mutugo ginya Saturday ri tonda kiri wira ri araingira thainya we gatheni oi mwitiri ura ginya nyina ranjeta ri ngirora kande uguo ngiuga ni mu Kristo ino niyo mitugo na ndakioya andu ni maroragwo na uria mareko nie ngimwera hatua ngiuga uyu ni umwe wari nguhoera ya mbere ngihoya ngimugweta ngiona ndinaiganira ngimwandika karatathi wakeri uria ndandikire ri ni kairitu kagiatuire gwithamba moko muberethi-ini ri tuhutanie tondu kaingi wira wari wa mai muno ri kangorerere ho kagoke ati kagithamba uguo ri ndona mai ni karaita muno ndue kuhinga ri ndikahutie gekuyugithia gakeyugithia bunyingi nguo ciako wakahutia gatirenda tondu mu Kristo akari gathaka muno kari kamwarimu ka university kamwarimu ga gufundithia arimu ati nguo ciako kangiakorire ati nguo yako he andu igutigitwo ndamioya kerwo ni nyina ati shufi Lydia yani ni Lydia woire kaigwetu ritwa riu ri bwiri agekuga ri ndithithitie kuhuruka rumu yakwa thaa 10 ri ndingiahurukire ni uri agekuga mbu ngira na kuu ngoro-ini uyu ni aranegenera wa mbere ni aranegenera ngimwandika haria karatathi-ini tondu wa mbere ni aranjika matharau ni arani reject ni tondu ati ndi mu Kristo riria ni reject ri uguo ri ndamwandika ari umwe wa prayer item wa gatatu ri angiairwo nguo iria ndirahurire ri ni kamwana kao ri ari mfanyikazi wa bengi wiho wanjitiagira na Shafika undu ni ari na kwari na tabia nyingi ciathire na mbere tondu kahe kao ri koya andu airu na Kristo ni aici
oguo karekaga nguo cia thiini iria aragurire ri iria tondu ndu wa bengi ararutire irari ndigukihura muthi cinja ikiuma ri haria kurigira nduma ri karathi kwanja gagacenjirie gekirite gakandigira floor-ini nja kagekira ciake mundu ucio ndageria kumwira uyu ti brother yaku ndumurie ndangimuria nie ni aroima ngorofa-ini ona ndarahota kunjita redia njitaga Lina ego kandu othe nginya makehera nake Ngai ni andungataga nyambiria kihe kiroto kande we kindengeria ina hia nerenda kunduta ngari iguru ya pick up ati nginya kundu kiratu giakwa kiroima iguru wa pick up gikagwa ndamenyire ni atia ni njui gutafaura iroto ni ndamenyire Ngai aroiga tondu nyina niwe uratwarithia ati pick up iyo ri already ndamenyire nyumba eno turi ndironio nyina niwe ura drive maundu guku na mwana kio ni arenda futo maundu maria aranjariria magu ni uguo ri ena uru nikio nginya kiratu kiagwa na kuo kugwa gwa kiratu ri morali iria ndinayo ya wira ri niwe yo kugwa gwa kiratu atiriri ni gukatika na nima ndona uria aranjika ri biu iria ndai nayo ya wira ri ikinyiha nyiha mwanake ucio agithumbura wa bengi nginya ni ta ndaimaga matha maria ndirambata rumu yakwa to twari nake iguru ri niguo nake aria yambatithia eka undu athiaga uguo akingambagiria macabi ni ndamurora uguo ngauga ni uranjuria by actions ati wonire andu atongu ri to ni mamari atongu ni ndona ti ni kaundu araigirira ga kunisho uria wikwega guku ri ngiuga na to ni araruma biu irumi nyingi ri ndarakuruma ni shetan matuga shaitani muga shetan mwanake uyu ni uramuigua uria araria ngui etagwo Keriba waigua Keriba ukamenya wetwo ngui ni tondu ndia kimenyete irumisho ndacokire kumenya niguo aragwitaga hau bereri ngirira rimwe itana mwandika mahoya-ini ri ngirira ndugamite ni uria aranguma ngerorerwo na kiroto-ini tondu Ngai anyonirie ati andengeririe ngiuma pick up iguru akindengeria ngigerera kundu andu mararima makigeria kumuhingiriria itwaro ke ng'ombe ati ni ng'ombe no ndrona niwe ngimenya ni arikanagio ni andu niguo kiramaanisha ati ng'ombe urahingiririo igakirania moko-ini ma andu neka nginyira ihure no ni ndakinyira handu ati ngihitha ngimenya ni ngakinya handu ndimutorie riu muthenya ucio ri ngihoya Ngai ndugamite handu nja ngiuria Ngai ciuria to ni menyaga ni araigua ngimwira Ngai korwo wi mundurume wa guku thiri ndikairitu gaku ri ukanianite ona kwa jirani wone gakiariria uria mundu aranjariria ri korwo wi wa guku thi no ukire kuri muciari wa guku thi ungikirira uguo mundu yareka uguo eka mutwe ri ngiciria Ngai no iga ihi mwanake ucio athire ngari yake ikiringo igiuka bodi na guku thutha ya Ford ni yakua gicicio na ya mondo na tondu ngari cia Saudi itingiragio thiini wa miciiri iyo yokire kihingurirwo ngiti kiamba kuhurukio thiini mwanake ucio agirira maundu mena nyina ngari ni anina ngari nyanya acokaga bengi gukomba mbia ucio ngari yathira ri ni mundu tangigurira niyo marakombete makamugurira matukanitie na mbia ciao o ucogothi uria wothe aranjogothaga ndi mucii wake tondu nginya thimu ikiina rwimbo ici cia Nigeria cia githungu cia Ngai ruinitwo wega ukaigua kanjuria wishu hatha riu ni kuga nini hi thimu yo akameyoya metha tondu ni iria cia maikaru togu eno ihana ri agwikania thimu yo kou no iraina arenda ndengere horie ni ngamwira ndirahoria na kou ngoro-ini to njui Ngai ni andu agirira ri ngauga ugweka ndikuhoria kenyonera Ngai egwika mapigo make mothe matoire mema ngari mwana wake akaunikanga riu kiuria kiria njuririe muthenya mwa njuririe atiriri yani mundu wa kanitha ngihutio ri kana aririo ri no nginya kuoneke uru tondu arekaga uguo ri anuma muthenya ri anuma fiu ri tondu ni kuri hindi ekwihotora tiria gikwira yani kunyururia muthenya ucio mwanake wake amukora kinywa cai na he undu thamos ciikiragwo 2-3 kuringana na macai maria murugite mwanake ucio kwamba kuoya to mai maya mekire aringithie cai wa iria ruthingo rwega fiu niki ngirathi icio ikue aca angianumire no nginya muthenya ucio kungiumirire kaundu ararihio ni ndari kindu gia kwathire na kio sari agigoka gucarenda ri maumire mucio ucio wao magithie nginya Taki maria iritu matekujira mathieko macoka niguo manjirire atiriri ati nuyo koretwo ugitwariria wi mwena wa Ngai wa Gikristo nginya tukona bata wa Ngai ucio wa kwanyu riu ithuiri tumata kigwetha kanitha na twathiire kanitha uria tuonire tukuonaga wandikitwo 7th day koguo kwari Saturday riu mathiire makiremo ni gutonya to ni gwathungu Taki yani
gutiari andu airu no riu marenda riri uria njuga kana fini maragia ri na uria mamona media ini ri marenda maingire kanitha merwo mundu akahikio no thoni makurire riu ni ihinda riakwa riothe ri ngirikara wega ndi kurio kwa kirisha Ngai no ni ndamahoeire ndandika maritwa mao ri he ciugo ndahitukirie ndoigire kama Muhammad ndiye alikuwa wa kufuatwa Ngai ndugeke undu no akorwo ni Jesu Kristo andu aya unjehererie niguo gicokerithia maita maigana ona kanda ino yandehagira gikuo hure bathiri gioka makihitania na nyina no ciugo iria maranganirie ngimenya ndiriuka kuria na kunywa guku yani ngisensi tu ni matiaranirie wega ngimenya mahoya ni manjia kuruta wira na ni maginyo muthi uyu miaka ira ndiraturire ndacokire ringi kurehe nguo na gukaga ati etereire nduge tondu aya ngiri marariru cia hoteli-ini biria mena cio maragiza irio cia order riu kuruga guku ndiratinda ngiruga ri ni undu wa mundu tari wa guku gwitu thutha ucio kairetu na kori ndigekirite mtandao-ini wa mahoya oguo ndirahoya pole pole na ndai na uru muingi ngoro-ini ni uria marabehave ri gaka kaugaga mburi ndahoya ni ndaiguire nyina akirana na muiretu ucio ngi atiriri ni uramenya uyu augire ndarenda wira wa university arenda guthie tauni iho itagwa Aljof ati agatuika mwalimu wa kawaida ngiehererio compound ore nderaga ndamatabiria gira ndameraga nyinyi mutaondoka mimi nitabaki hapa mtakuwa mnanikuta hapa na mna heshimu uyo ngenake mwanake wa Shafiri arumana na neka maundu maya ri nyina kiona ta ngura akenje kunjira gatiriri uyo atigithie hanini guthie akiona kairetu Twitter-ini onake Maria na kairetu ri agikohikia akehera compound ginya mauhiki mao ni wa mwanake ni ndakenereire ni uri ari kindu kiuru ni ndaugire ni guthiginya guthambia nyumba ira rathamira ya ngorofa guo guothe ndinde kungi hata ngithambagia na mai ma Dynamo nigetha guthere nake muiretu ni uri athuire he kaundu arahe wira nyina riri arikania nani nake akafixi ati magithie party uguo utuko mugima tha mugwanjera ngoradio ku ngithambia ma bedroom guo ku ngibanga umuthi kimwana githike gucia t-shirt imwe ciothe gikagwithia macio ni matharau tiga kuga matharau thurwari cia theini ugo haria niho auma bafu amerekagia amerutaga kamerekia haria gutire nguo ne mwende ndakora igikabu kia nguo kana yurire-ini arume acio agima iko pale chini riu nie ri ndamarora no ria nyina areka ri riria ndamahoeire ri Ngai aringire kiama mieri-ini ria afuatanire ri yari deliverance theri othe gikundi kia andu ana ri makieherio compound nie maguru ria ndaibete ri ndaibete nginya ngagia murimu wa gutengera ngoro ni kuhuma ni wira utuku mwe ndeka uguo ngaigua ni ngukua na ngaigua fiu utuku ucio utigukia ni uria ngoro irahura ndaigua nginya ta ndina thiurure kundekio riri ndokira to ni njui Ngai na iguaga ri ngituria marungiuga Ngai tukareke ngwire bururi-ini uyu wogeni utuku ucio nginya umuthi murimu kiura nake Ngai konyo ni ihoya riu ni aigua ri nyina uyu ri akiuge na thafari ya guthie capital city itagwo Riyadh narathi na mwanake na muiretu maumagara niguo maguru makwa kiumia kiuga tari kuo maibukire ndaibete ta mundu muritu kana maguru maibete uguo nie thutha ucio ri ngirite ri kumbe anyina kumbe na kugwitu ri kwa niru mucie ri bara ici iranenehera uguo ri andu aya me Saudi Arabia kwi undu matamenyaga ni gukoragwo na andu mutigire thutha aingi ao ungikorwo ni hakiri ciao ni cia mera na ni turi tabio muno ithuiri andu aruriri rwitu ri mangiona ni wathi no ni kila mundu Kenya andu aingi ungigia na kaundu kega ri andu aingi ni matangikaga niguo riu maroho maria mathia gutonya ithiramu riri ri ni maria marauma guku ngoro-ini cia andu uri andu malafeel about you na bia icio ciaku na ringi ni urahoya ukaimana kana ukauga angatia niguo I'm telling you uria tondu ni empty vessel ekuingirwo ni roho egukunyagia kugukunyagia ni rimwe ngigwa bafu ngienda kunika iru riri ngiukira ngiuria atiriri uru ucio oimako kiririkana Ngai ni araheire kiroto ati gwitimuriro ima kundu kunene no uri uraikia ni arehitha uguo no uri raikio uri thece githuri ngiuga kwi mundu randumira gikuo something like that tondu ati itimu riu rigithaka matu-ini ri guku iguru ri riokaga ta nyokereko itimu timucare na riagwa haria haraihu ri riokire tari kundua kuguru guku na ndonaga ndi hakuhi kuma nduma-ini ni kuga kuma mathina-ini ngimenya mwethere uyu wako wa mbeca wa riu ndi guku Saudi ri bia citurona ri utatatizwa na kitu tondu ekwendaga kunjuraga ri ndeciria kuri undu ngiekekire ndikanacoke mawira mau
no uguo riagwa haria na rira kundinia kuguru guku ri o hau ndokira uguo ngitabaũkwo atiriri kwina maundu mekuingira uguo ndina mudi wa wira ri ati guikaikara Saudi ri kuongerera mwaka ri kuna vitu zitatokea I will give up na nirudi Kenya na ukweli mwaka mzima nikaanza kukosa kulipwa nikaanza kukosa kulipwa kwa hivyo nidafafanuire kiroto kiu wega mwaka ucio mugima mutumia ucarathi ya ukomba mbia kundu guothe akaimwo no riu the funny enough ndoka guku Kenya njikarite uguo ri ngikora my sister riu ri ndirenda gukuria kiroto kiu ndirakora my sister akiuga atiriri ati alikuanga naomba nisitoke Saudi ndireyuria atiriri uguo arahoyaga nisirudi koguo ningiakwiriire ku kodi ari mundu wina ngai kuna kitu ingenitendekea niwe urakiririe uguo muthenya ungi makiaria gwitu araria uhoro ucio no weri ari areraga aragiciragia ni thu ciakwa na ti muire tutwana negenania gwitu nyumba ni muire tu mwega na ni muhunjia no riu ri ngiuria niki giatuma ugi uguo iciario njukuri andu macukaga mwana riu ndi kuu ri ni gwagithire mutumia ambia kuremwo riu nginya ni kundiha mutumia shakinyitwo ni stress murimu wa cukari ukiingiha ngai akihe kiroto 2018 tondu ndaingira ku ndirikarire miaka 9 what 9 years 2018 ri ngai ni ajeragira akihe kiroto akindehera mwene kuu ri athi thafari na nyumba ya tharuka marima ati ona turaingirira marima mau etumite na nja ni ndokira ni njui ku babaura iroto tonda nehoera ria ndahonokire ndehoeire nderaga ngai uria Suleimani wamuhete ugi ucio na kumenya undu taramenyeka ni mundu uri ungi unisaidie hivyo ni ndokira kiroto kiu nyumba ethingukite ndaugire atiriri marima maya ni mathina tondu ati ndirona nginya jirani rorani atiri niki nyumbere ya kafuko guo ngiuga guku gia na mathina mekumenyo nginya nanja ni andu ananja nake muthuri hindi yo nyumba ya kafuko guo ri ati ndamuona ena bagitere ndoka nayo athiete ati ndirauga atiriri kwa nini hapindukia na kani kama amehama hii nyumba ngiuga ndokira ndaugire ucio ni egukua agigeria kuhoya tungiuga ungiona ndareherwo finally dinareherwe murwaru nikuga nikikuo kiamurietwo uhoro wake no wathira na alika miezi 6 kutoka ni yote akirwara muthenya wa gukua no ni twari nake ndariirie nginya ciana toitira mukwirire ciona ni murwaru ni meyendete muno matina wira wake ni arathimire muthenya uri akuire ndoka kumurehera shairi akindora ngiuga atiriri busi no muthi muthuri andora ugu atia ngiuga keciria ate nginya ngirora ka nguo iria njikirite ri ni gwikira njikirite uru muthuri ucio ndaiga caithe akinjira thank you agitwarana nani uguo thutha wa ndagika ciganona muthuri ucio tugicoka ku ari muku ni ndaririre muno ona ni maririkanaga ni ndaririre muthuri ucio ni kurigwo uri kundoraga yani ngai ni ekumenyaga ni guthia rathi muthuri agigikua ndirarotire marima ni mathinguka marima mau mwana kio hindi akiguruka ithe arekia gukua mwana kia gurukio niki thiini wa rafuri mwana kio ria mukuru ithe akua ri nyina ndatigagirwo mbia a control to muthuri cio agikuire wa miaka 57 anga 58 ni mwana kio ria mukuru thia igotini akaneo jukumu yo agayagiria andu mbia na aria me cukuru igatarwo ari ne anagona nona na gathi kwitika imenyoka ne aragayani uguo mwana kio cio mukuru mwana kio ria wari ku munini tondu aya mahiganitie menaja uri otigarite guku mucine no ni munene ati niwe urenda neyo waretia ithe akiguruka twathiathia muire tu agituika ne arario ni nda agikoma wodi agithinjo gukigia mathina twathiathia gukigia ugi mwanake uyu wa ngari ya guthitwo ri uyu wa Shafiri egwake akioya ngari ya uria wari wa gikuo ngari ya navy blue agithie nayo agaku tugicoka gwitwo ri ethibitari ngari ni thirire ona ndiacokire ringi compound ini akirehwo ngireherwo ndiraikari na kemeri 3 ndeguikara kwa muka ndagathinie muka nini ni ndarehirwo nikangite pieces ine nginya ngenda guthikio no ambirio ige bwa gigokira hau niho twatianire mahoya mara ndahoyaga ati ni mari ukana gitio ri riria twanjire guikarania ri niguo amenyire mu Kristo ndakoragwe mujinga na mu Kristo ri ndahano ri areciragia yani ari agana mentality njuru muno towards a Christian riu twina kenira mfundithagia tondu akomete haria ngamuhega story ngamwira kamira ko kana happen ngamwira rimwe ndagwite na ngari guku Nairobi uria ngai atumire guthie riu mwana kio shakaigwa mwana kio shona ahona
toro ni agicokire gwake agiroimire na kuu faroke arokaga anjitite na kuria andu kailidie kumuthi guku koguo mahoya makimarutira wira ukihana ni gwacokora kwagirire riu nyina riri aragire aga becari ni ngifanga ngiuga na nigwenda kuinuka o thiini wa kiroto kiria kia nyumba guthinguka ri wiki yo ni ndarotire kingi ngirota tuthamite muci ucio tugathie kundu kungi ndonaga ati twathie America na ukweli wa mambo ni ndokira kumoria ri ni muri plan ya kuma eri eno estate yo makauga ai mafi yani makarega undu ri wa mamakirie ni ndamahotire kumatariria muci ucio ni meguthama ni ndi magathama atia ithe gukua ri nyina mbia iria irari cia ithe ri icira rikimwira agure kundu kungi ruta ndoni homu yani kundu ati riu kwega agituruta riu estate iria akigura nyumba ingi handu highway-ini nene muno tugithi tugithambia nake atugithamira no riu thiini wa ngari ici waigua ni cithukangite ri turio nake guku no igua kuingi ni kuri aranyonera eka kaundu gukagia undu taru hindi imwe ni aregete kwanja kundiha agithie akigura ngari ya Land Cruiser ya brown uria agurire ri niona ya pako geti-ini ndiuga ni itu tondu mbere onera mugurire pick up iho njega ya guthie tu college to ni yo bia ciiganaga ni tuiguku ni undu wa ngari njeru ri ni manjetire makinjira nona nguo ici urekira riu makuo maya manene ucenjie ndimendaga njenjie njikira giatia ucenjie yani abeti ici umenyeretwo nacio ri ucenjie ngiuria muiretu atirire na ranjuria mbere ya andu othe mokite hau muthenya nira irio ciaranji marasavu ngimuria njenjie atia akanjika atirire no good riu ino nguo ti njega na ni ngimwirira hau mbere ya atirire ndirakwa understand ni kioroiga na ngiuma ngithie ngirira ngihoya ndiriko makinjigua ni ndarurumaga muno hindi yo makingũria ndirahoya kuria riko magichukia undu ucio na nake nao ri makiuria muiretu catiriri ni kiriu ucio ramuria na thayo wake nguo majira igwara ndathire ngihoya ndeweraga ngai atiriri andu aya mekiraga tumifuto twa skin tight na nie nduire na gikuo guo makuo maya mena mahitia mariko acoke ajonore hau mbere ya andu ati makuo majikiraga thingacenjie makioya maguru magithie Egypt gucera kiumia-ini kiu ngari ino iragurirwo ndio-ini yao riu tondu ngai ni aroraga akihura andu giboko ni kiegwika mutugo inyuothe ri kamwana kau karingire na gikari gikiruthingo handu muthenya marauma Egypt moke rucini ri ngari niguo ingiririo compound Land Cruiser ya brown njohererie tairi mode nteragwirirwo ni rugiri na mwanake agathuka nginya spinal cord maigira mokari ni no ndiroine itu ndiroine wa magurite ni ndugaga ni majirani kana arata maheanite gigo majuri atiriri maigira gate-ini kari ki ngari eka ni ure ndirona nyina arakarite ri ndarenda kunjira ati ngari yo ni yao ni guthuka yathuka ni uraranyonera riu ona gugikika kaundu koru akona we niwe maundu moru marekika ri na ni aranjika moru ri ni ndangihiwa kunjira ati ni wona ngari itu ni guire ndanginjira ndikone taradifito tarahoto iyo ni yagithirire ni tume hariyo ngiuka kuinuka ri mwaka uyu mugima bia ciaga ri ni athie agura ngari muthemba wa Jeep aneke mwana giake ri Jeep iyo tondu uyu ungi mwana ke ri ni ahana tariwe woye no ithe arakuya kara kanini ukahi ngari yari njeru yari na tuminyore thiini nayo ino Jeep iyo ri ni njeru piu ya white kamwana kagura ri nyina acoka mucio twathie kira kamera CCTV kona cio ino erorete o ri mwenora kwina ngirorete o koguo gutire kaundu hau tondu twi handu ta twari wiki ri kangiathire na mbere kamera irio ku ikurite maithori muthenya mwe gugiuko pati iria cukagwo off Friday either meguka gwake kana magathi kundu kungi magakuhebira muritu muno tuku mugima utuko cio ri ni anyingireire niki mai ma dispensary shufere twari nayo yari nene ngiremo ni gukomia giuma nja gwita muiretu wi ukatukomie nawe mai mariko to ni majoithagia nigetha ageni ri mahehe andu more makunywa we githi kuinamia mai uguo ri ngona ni nguguithia cubana yatuke giuma nja guthie hari nyina kinyigatha mbere ya andu na ni atwa kunyingatha to ni ngiwe kwaria ngimuria atiriri ngai wanyingata niki hihi tondu ngwendaga mundeithie mutumia umwe akiona atiriri ni ndire na bara no mena bara agiukira ahiukite akandeithie nyina agitukinyira akora tuanire mayo uri akiringa guoko kwa mutumia ucio kiuga cufe yo igothe ndigwikirithio
ngirugama haria haraihu ngimuria ciuria ciganona ngimuria niki giatuma yani oni mystery ti ugo mbere ya geni muthenya ucio kiria giothe kiari ngoro ngimathomera ngimwira ni mwitua muno na we tuikaranitie thikuria tuikaranitie ni uramenyire Ngai ni akoragwo ku Christianity-ini na bado ndungiciria na ngioya maguru ngiambata rumu yakwa iguru ndathi iguru ri menjari marite mugeka njari ihinda riria ria riua kwiuruga riri thauti yao ni rangorani ni ndeiguru gorofa ya gatatu nyumba yakwa ija ndiri kundu thiini nie ngeigua maracuka tu kanisa ndui kanitha itagwo kanisa na muhunjia etagwo kasisi ngaigua ni kanitha maraririria uria andu kanitha mari oru yani mena gashambulizi magicambulira gugikia nona gugikia mikora na ndithia Saudi Arabia ni hinya one mikorari mikore giuka mikora yo kari yokire ina shafishi yayo ikioya kwanja ginya ngari no jeep na tondu yoyo ri gutiri mundu wona mwene urire akomeire shafi piro-ini atia tondu renda brother ciake cioe ngari ni thita-ini muthenya ite kumenya ni irwo ri tutirarora kamera maigirire nyumba atia maigirire compound ya geti ndihingagwo ya ku Saudi tondu ona twana ni tuma guthaka mishuha yake tu hau hao no matinaingira thiini moka haha ngari-ini ngari ire yahinguka shafi nyeno aragurire ngari ino niyo yatuma mbeca ciake ciothe ithire ndekuriha mwaka mugima nitwathumburanire kuma haria yorire ngari yo riu niho ndacoka kwirwo atiriri bia icio yaguritwo nacio ri nicio angirandiha nacio ni athiri aroera murio eke ngwire mikore yo yaokire wega ikiseti ngari ingi haria umundu mwena uyo roka akarugamana na ngari ageka uguo shafi riu kamera-ini twacoka kamera kurora ri tukiona ni mekwa atia ngari ire riu irari mwihoko ri na muiretu nake ni agura haha Land Cruiser marugamitie ngari icio njari iyo Jeep nginyo muthio thigari tu ira imiethaga ikiaga na ikiura nyina ari ndanjirire ni orui ni twathia gutwara bia bengi riu tubia turi arona andi hagatiriri mieri 5 ri he tubece kuruta kundu ni twekuya kandihe ngimwira ni uturite muno te kundi hai no anga ndirakimenya to turanegenanagia hwai wayo hwai uyu kwina kaundu ndiamenyaga ngari ni yo mayitu tukiaria nake akijirania atiriri gutire bengi hingure ngimwira gutire bengi hingure ngeja kuhoya ndugamite riko uguo uria mundu ugaga Mungu ninakuomba unisaidie ngihoithio uguo ri agiuka kirugamira haraihu akijurete wisho inte kram gar kram ni kwaria na gergerire ni kuga inegene etwa gergeri ni inegene akijura wisho inte gar ngimwira atiriri anasari yani anasari ana ni kuga mi pray yani naomba mimi naomba ngimwira anasari akiduamirira hau akigwa atire uyu aja kwihoithia niguo tuonete maundu maingiri ngigwa hura thimu ndereba ungiri twitaga ri wa gukombora ri muhindiri akiuria atiriri kana kwina bengi hingure muhindi ucio agicokia ega ngigwa atiriri bengi icio cia gutwara mbeca itihingago akijira ikira gikuo tuthie nyingi ikira gikuo aigura na gikuyu ndakijira Lydia Shufi rohe fok ni gorofa iguru rohe ni kugaenda rohe fok ebas ni kuva kuikira rohe fok ebas abaya ni gikuo giki kibuibui abaya riu ajira rohe fok ebas abaya tare rohe bank fegi ametaga bank ni ngigitengera ngikiranga ngiharukira tu iria ngithia nacio bengi ngigikuruka na gikuo tono nginya wikire ni akindwara bengi tukiuma bengi ni undu wa ruo menye ni uru ni undu wa uria turanegenanirie ngari irokera iyo ariona kaundu ati ni tondu wakwa mukristo au andutire bengi akigeria kwa masista make mangi matahataga nja manini kumukira mena mishiminene twakinya kuu ni hwaini ngigua ajira atiriri Shufi urute abaya ruta gueno wige kado akijira atiri riu arajira toshi abaya toshi ni guikia rusha abaya hapa ni ngikiruta gikuo ngiciria arenda atiriri tupumuzike kuu guku tuoka we arenda hingurire mai mandai namo na heho ya hwaini ati tiri unyitanite muingi uguo ndi utindike na mai mucucu mugima ndi uthie ni muthenyo cio ngimwira reke ngikwire ni ndirathambia jeno ri mutumia ucio ngimuria atiriri mwene jeno ri mutumia no angemurwaru na ni ari aruti ake awira nie wandehe gugwake thambia nikina gwitu ntuthambirie
muthenya ucio na ni ngumuconora ri tondu ugite ndirathambia ri ahatirire nguo guku kinya thekirite akijira turathambia nawe one ni twathambia riria ndainukire ri ngoro yakwa ikira riu ni ngutigana na uyu niguo ndaiguire atiriri hau makiaria ati ngari ri ni kuywira iro ndathi mucingurire tu atiri ira iro yao ngiro maranjira ono guo ramiona gera ri itu araguriire uyu nikio kuhana uguo mathiri mau enamo riu yake yo uhoro ni hau niho ndiramenyire to ni aga riu mbeca cia kundiha o iroto-ine iria ri ni ngurire ndarota nyumba ithinguku na ithe guthi thabari na guthie nyumba njeru mangararie na gwacoka gwathio mauga haya kai mundu wa kanitha aramenya ni ndarotire kingi ndigirwo atiriri o wiki niyo ndi toro muiretu wake akanjitana ritwa kanjira Lydia huthi ni kuga chukua huthi Shanta Rohimerik kunu kuga atiriri oya bagi uthie America na ni ngamuria lesh ni kuga kwa nini ngamuri nikiroto-ine ngamuria lesh ana Rohimerika iu America niki ni thie America akanjira atiriri shufi mama mafi furus yani mamire daina bia ngimuria atiriri akijitagwo mafi ni kuga hakuna furus ni cio bia mama mafi furus no igwa doga mama mafi furus mami hakuna pesa ngimuria atiriri kiroto-ine atire na bia akijokeria na ruga itu gikuyu muire tu mwarafu no ni kiroto-ine ati arauga atiriri ni munogu ni gukurihaga koguo woe bagi uthie fururi fulani na mushara waku ni unoyo o hindi ongimenya muciuri agirwo gucoka iyo ni direction ndaheo na ni mama wako cio arathinia ndenda kuinuka gutiri bia cia kuriha ndege ngakiririria tu nginya muthenya ura ndainukire ngeinuka utuko ucio ni nyendaga kuga Ngai uriekaga utuko ucio tondu ngoro yakwa no ituire ihokete Ngai ona ndi kwao ngirota ati andu ara ndege-ine yuma njeru ni Kenya ngukaga no arongania nginya hau area maratathi mairia akihaishagia na mondege ndokira ngimenya kiroto kiu kiranjira atiriri tondu mundu akiinuka ne heago zawadi nyingiri in midst of zawadi iria nguheo ngithi kuhaisha ndege ri cigukoro ni indo iria matarenda ni indo iria thukangu kana iria thiru na noguo ekire ndambirikaga nginya ndicite nginya airport ni ndarutire indo ngikia gitangi airport ni okay riu uguo niguo ndagiukire Kenya ndakinyire na njira iyo na ngagicokeria Ngai ngatho tondu ni ahotanire mahoya maria mothe ndahoire ndi Saudi Arabia matiorire no na riu no ndirahoya na ndagiuka tondu Ngai no akinjitite wira-ini wake ri hindi yothe ndirathumbukanaga na maisha Ngai ni kunjita ndi mutumikire niho riu ngoretwo ndina kanitha utakurite muno kanitha ucio ni tuge pade ni nyumagira center teno handu hena andu aingi ngahoera itura ngahoera fururi ndugamite nja na ngathoma mandiko maria mangituma mundu wothe kuwa igwe muhimu wa kuhoera fururi witu wa Kenya niguo ngoretwo ndina hatua icio na kanitha ucio ri no urathio wega na andu aingi ni moimagira no magiukaga nigetha tuhoe tondu ni ndangathaga uhoro wa kuhoya na thiini wa maundu mau mothe ri tungitikania na Ngai ri ona ta fururi ri no tuthie wega Ngai no atwike wega tondu riria ndokire fururi-ini ndauma na kuu ri na emeria ndatigite guku fururi-ini ri nie kuingira oguo ri roho wa Ngai ni uhisagi thiini wakwa ni ndaiguire ta gwi kindu gutari ona itoi ka ni gukumira maundu maya na bado ndi kuu ri uguo fururi urathie ri ngwete oguo ri tondu andu ni marona nabii magitwo guku media-ini makaria ona andu angi makaruma nabii acio niguo nuthu ya nabii acio ri maundu maria mararia ni mama niki gutari ni ndakinya Saudi ri mwakora ndakinyire ri kuri muhunjia wa guku na ikuru macirikire gathimo gakwenda kumenya uria hana ndina kuu kahwaine kau manjerire atiriri giana ati na Ngai Mungu akulinde sana ito maragitwa kuria ni kuru manjerire Mungu akulinde sana utuko cio ndikariganirwo kwari mweri wa 3 kiumia kia mbere Sunday utuko ngirota Ngai akindehera atiriri koko marauga ati urindwe na mimi ri ti kuru kwanyu bururi wa Kenya ri he handu urorete na handu hau murorete ri ginya thirikari cia na njari ni kuingirira kundu adeheire ginya ndege cie tauni riu iyo itu ya Naikuru cie iguru na ngona ti cia bururi witu na cigika mesi nene muno iguthukangia
ndarora kiroto kiu ri ngiona Ngai arenda kunjira atiriri kwi ihinda rigoka twarega kuhoya rikori riuru ni akiheire sign akindehera ati kugiuka gwikika oguo ri wakwa ni gugakorwo kwina kana na ni gugakorwo gukite mundu muiru na mundu ucio muiru agakorwo akienda 1 2 3 mundu muiru ni aroimirire yandrastukiire akinjira otora kiroto kiria miaka yo kianjirire na kana nako ri muiritu wakwa kana gake ri hindi yo ndarotire gwikana turaiyira handu bathi-ini gathiite thukuru tugagatunga koguo ndege cia comokire thaa 7 na ikianjia guthukia bururi yani kundu kwarekagio bomu ikahura nyumba gukagia gwatuika muhu guthukangia sign icio ciarehwo ati nicio igatuma amenyere ihinda nirio riu ri nie muiritu wakwa ri aragiire kana ndi Saudi oguo kana kwa ihinda rini karathi thukuru na kwanja magatwarite cukuru irakuo na ndege irakuo na ngari koguo mahinda ni makinyu na no kuhoirwo na nie ni njugaga oguo nie ni njethagirira andu tujoinane tuhoere bururi nigetha bururi uhone andu no matinde makiorota handu hamwe ati mahitia me handu hana no mahitia matire handu hana ona ithwe bururi ri ithwe twita andu ri twita kirindi ri apart from maundu ma bururi ri tureka atia na Ngai uria twinake kuna mambo mengi ambayo hatufanyi kuna kutii kwingi Mungu alituita tutii Kenyans tukakosa kuna mambo mengi Mungu aliitia kanisa bado halijafanya akiuga kanitha uyu wa Kenya niguo gatongoria mabũrũri maria mangi kumenya Ngai kuririkania mabũrũri ati Jesu ni aracoka of which haija kweko andu othe me busy manyitetwo ni mihango kanitha gakehera party yako kanitha gakigia na issue ingi na agenda ingi tire yatigirwo ni Ngai riu ni ingihoya tukorwo tukihoera bururi witu nego na tuhoere na kinyiani kabisa yani tuhoere twitikitie ati ona ti munene wa bururi kanao bururi ni bururi ithwe andu ni ithwe turite handu njira he kiugo ndaritie muthenya ungi kiugaga atiriri thiini wa Isaia ati guoko gwakwa ti gukuhi kuremwo ni kuhonokania very true na matumako matire njika maremwo ni kuigua no waikuruka kiugo-ini kiu kiugaga atiriri no ni undu wa mawaganu manyu na mehia manyu ndehithite uthio bururi witu turi ehithire uthio wa Ngai na kumetokea vifo vingi ikuo irendekana aria moye Ngai macihite na mahere mehia mau na gutiri undu ngitungika tungia kuhera mehia mau nego ithuo na ithuĩ riu tuhana tandu mena gakuo fulani riu nguo iria thaka iria twekiritwo ni Ngai ta bururi wa Kenya ri tio twikirite no nginya tukorwo turonekana tuhana ta twina matambara matambara mau ri iyo na mundu uria muguruki twamuona ti kumuruta matangari tukamwikira tukoya hatua nigetha atuike mundu ona ithuĩ Ngai ni atwetereire na nie ni njitikitie Ngai ni egwika undu bururi-ini witu wa Kenya na njikaritio njetereire Ngai tondu maandiko maranjira thiini wa Psalms 43 be still and know that I'm God nego uwe imara na ujue mimi ni Mungu koguo ndugamite ocenini njui ati Ngai ni Ngai na maria manemete makarema bururi twenderea na kuhoya kutatendeka kitu na Ngai amurathime waumire na kure 2023 July uguo no hindi raumire okay he no arora bara nene yo yari ni ya guikara na kumia keo ti menini wikarite mucito ucio wina maundu ta macio moru na nima ku mundu tari na mundu tari mahoya-ini ri no ahoteke ini ono temwe waku tondu warwara matithiaga matihanyukaga kuona uguo uyu murwaru ta wi murwaru ru aidi tore mena kungimera atia ni ngiuga wa mbere njariria cio menaku no uri utari urathi ri kwahotekeka ri ndakanaume bururi-ini atathiite handu he ndungata ya Ngai hario kiugo iguru wake tondu andu aria ti aroho kiugo kiu kigutura kihana iburi iguru riake kuna mishale haitampata nego ona korwo we ti muhonoku no ahakikishe hari handu hario undu ni mundu wa maguta wa Ngai o acio maronekana ta matari na Ngai nego wakinya Saudi mundu akoragwo te muhonoku aigua tukiaririo twi Saudi twaragirio tondu kundu kuria ni uria mathuirio horo wa Kristo na maundu ta mau mundu akinyaga kuru Ngai akona tariwe muhonoku ono tari muhonoku na akioria wi ku kindu kia mbere andu acio ni mendagwo guthio kahora ndukana monia attitude uria wi ku wikarite ni oi ungimonia wi murakaru
ni ukuririra ekwarukana nawe na ndagagutigithiria ndagakwenda nginya koima ku yani angikwaririo nene ni ramuonia gabunjo matiendaga mundu wa keri taru kwe mundu ndaheire bible yakwa ngithie ndari na bible igire ona itoe ndathi gukora u na ithiramu riria ri ndega-ini ria hingura kibeti gia kugure ona bible no kuhinga mahingire na ndakinya ngithomerwo ni andu aria twari nao makinjiraga kubeba bibilia ni haramu igugiuka kuthi nayo nako na nie ku thiini wakwa ndaugaga atiriri haramu gani si wale ni wanadamu si ni kukata wamekata kuingia penye wanatakiwa waingie kwa hivyo mimi Ngai ni akundeithia umwe akijuria ti nora ciria ate gukua bible igire iria ari agithwari ndamuhereire hau airport ngimwira ugathomaga oguo nie no njuge mundu agitua guthie ku tia gutiga bible to matingio amate ni teithagia mundu na kundu ngiona kundu kurendio mwaka wa 2020 to ndirakirio ku ni turaumagaraga na mbari yo piu kundu kuingi ni guo marekirire muti wa Christmas thini wa matuka mao ni undu Kenya mutiahingire makanitha ni undu wa corona mwanake wa munene wa kuuri akiona uria murenjika kamwa utire kindu muretigira you are still within ati Ngai ni egwika na kuria kwahuritwo marufuku nginya tha gwitu tha tura tutangiumirire bara guku mwari okuo na mutiakuire turagwa kwirwo ku wa keri nie ndi ku kwa uri ni ndathomire Kiarabu hau ndikugwetete na riria ndathomire ni mamakire muno tondu matoi ni thiete nginyitaga ri ciugo no ngithome nemo ni kumenya irauga atia no ni nguthoma we igwe ndirathoma no ngireirie rimwe thimu yetanire ngithi kurora nyine bafu ngigwa nyanirira atiriri ndehe thimu yo bafu ni ndiambire kumioya to ni ndirahota guthoma riu ri ndathire ngirora uguo ngiona ritwa riu ria riretwo ngithi bafu ni ngimwira atiriri hagi ni kuga ya riu ria tugaga atiriri yako kana ya Daudi no nitukiuge ntugere meza ni ya Daudi riu ino metha ingitwa kuga na Kiarabu ni ya Daudi ri nguga hadha taura ni kuga metha hadha taura hagi Daudi hagi ni kuga ya ritwa ya rirugamagiriro ni hagi riu nie ri ndathire ngimutwarira thimu ngimutwarira thimu ndathire ngimwira ni ritwa riao no bafumire akijuria redia uramenyire atia guthoma no aguthomera ngimwira nini andu othe mokaga kuga uyu riu ambiriria igwibanga akone arathoma indo ri nginya rumu-ini cianyu mwimenyerere toro ni amenya guthoma ni arimenya document ira mutangiciria ni arame na no guo gwathire o mundu akenja gwibanga rumu ri indo irateagwo uguo ri cikenja gucokaniririo ngithoma ngiandika ndina failo yo hari ndina nginya ABCD uria ndacithomire na ni njui kwandika ona ritwa riakwa ni njui kwandika ngiandika tao niguo njikaga ni riu ona korwo mwaka wa 2024 ndire handu ndira practice aga kwandika to kwandika ni kuritu no ni ngiciroraga uria ndakiandikaga ni nyandikite nyingi ukuga mundu agithina kwa make sure ni akua bible ukuwe bibilia urio tarathire tiga gutiga bibilia no bibilia ona no iri hinya wayo bibilia iri hinya wayo atia tene hindi ya muthari gwakoragwo kiugo no kwirwo mero no riu tondu ha hena ciugo iria mwathani Jesu aririe ri ni ire muoyo muoyo ucio ndumenyekanaga nginya riria ugatindikwo handu kona-ini uhuthire kiugo kia Ngai ngwenda kuga atiriri kiugo kia Ngai ni gitetagira hindi ria ndokire tauni ri ndora gwakwa ri kiugo kia Ngai nikio ndathomire kira kiugaga atiriri mundu ebata gukira nyoni cia riera-ini na ngeikara njetereire kuona kiugo kiu ni atia Ngai ekundeithia undu wigie mirire na Mungu akaanza ku provide up to date nginya umuthi kuga kiugo ni kire yaririria oguo ngikorwo wi hatika-ini ri bibilia ona mundu ni amihinguraga ukarora yoiga atia ona korwo ndukwini hora hingura wi kundu ta kuu nikuo bibilia yaragiria mundu na mundu na etwaranithanagia na uria kurathi gwakorwo kwina mauru ahota kuhingura guo igwe yakwira kiundu kiuru muthenya ucio kuri kaharo kariumira na niwe gukorwo karongoreirie koguo mundu akuwa ibuku ria Ngai ni matiga angigutinda makiuga atiri tirenda kuono ona we ungigithie uikare ohithite haya gukiri ungi indo ciake ithanduku igima ni irutanagio kindu kimwe mundu uri atangihota gwika tondu no ngionaga media na ngona kungi andu angi ni mahenania no akurazimishe ugiikie dustbin no ni no ngurie kiuria dustbin ino ri o we wi kuu ni we oneagwo gate taru ingikuonia ibuku riakwa haha ri uigwa wiru ni muru ri mutumia ucio ndeagira ibuku ti bibilia
ibuku ria guthoma ri ari kora metha-ini yakwa ya rumu ya toro ri ria guthoma kiarabu ri ria gikwa warathoma kaigua ria roiga ri na githungu na kiria ri ibuku riu athiaga karikia dustbin na gaitirira indo cia dustbin riu akaitirira ki paper bag ngunyita ndute na kuria bara akaritua waste ri njeherere njurwo ni guthoma ku ndirathoma no nie ngohiga to ndamenya ni bare nayo ri ngethie goitana kuria ri ndwe ni kimunyore kiu kingi moguthie wikie furana ri ajekirite ri no ibuku ngukariha ningiani na mieri ira gakora ndio nario kuria gecira ndigirira gurirwo ni iritu no nginya uhuthire hakiri irio hetwo hakiri ciaku icio ri yani cheza kama mkristo ukristo haukuangi ni ujinga yani kanitha katikoragwo geka ũrimũ ni kuri an extra mile hakiri thĩinĩ witũ itari na andũ acio ni kuri ũndũ ũngĩka no ngĩtũtuĩria ta Kenyans kĩrĩa gĩtũmĩte mũkorwo kwĩna ũgĩ ũyũ ũrona ũgĩ extra tuĩkĩte mehia ni tondũ he handũ tũrahanyũka ni ũndũ wa mafuta irio ndani yetu maguta mau makoragwo mahana ũtheri it can lead you to do something kaundu gatarekwo ni mundu ungi oguo we ungithoma andu aria wina maundu mataru nie ni ndirakinyete handu ngamaikarira pio oria ndirahoya ri ni ndirakinyete handu kwanirirwo Adhar Akbar egiria ya thaa kenda muhunjia wa wanirira ona kana wira uriko ngurutaga ni moe ni ndajia muriire ati ni ndajiriria kwambata rumu yakwa ngahuruke na tondu matirari irio cia sapa kundu ku ngehurukithio ria ngwenda gacoka ngehingurĩrithia macini ya nguo maigua gekiruruma to wago to ria mena guo rio marauga no wira ininde ngomete ngarikia nona oguo we ona we nduhuthire hakiri oguo nao marakuhiuria ri kona ciothe ri ciata wewe uwe mjanja kwa wao niguo thank you muno kanitha yaku ita gwate gospel power we kwena ikuru ina ikuru wakinya Kiti College bara ya Nyahururu ri tondu Kiti nionekaga na ihenya ni andu makihitukira ku mundu athia na rugiri rwa Kiti ugakora handu bara ya kuingira iria ina mbunge na ikuru anga governor niyo ya kwao itagwo ya Vineyard bara yo watonya nayo ri o hau ambiriria gutonya hena kanitha ithatu kanitha icio ithatu ri yakwa niyo i opposite icio okay thank you muno na ngwiciria ni mwakigwa undu uria mwega muno rugano-ini ru undu uria tweruta na ruo ri undu uria mwega muno ni guikara mahoya-ini na guikara wina cover ukihoyaga tondu taru ona kihiko-ini kiu ari no Ngai wage kurutire kuo na Ngai ni mwega ni wega kwa ni njuga mahoya kuhoya gutire hathara na mahoya matire hathara na kwa Ngai gutire hathara ngondo heane namba yaku ya thimu riu ni undu wa hihi mundu ungienda kwaria nake nawe nigetha turikirie witiguo ini aya namba yakwa ya thimu ni 07 97 097 rigi arafu 845 chokera 0797 097 845 wow marito etagwo atia irehaga Lydia Kihara no Kihara riari ritwa riria ndoete gibande kia muthuri nayo passport ciakwa ithomaga Lydia Nguyo tondu babetagwo Nguyo no problem God bless you so much na Ngai akuhe grace ya gukihunjia uhoro wake no uthi na mbere gukirera ciana wega ni makurire njui ni agima no akimenya mwana ndagimaraga he nyina no arabatara kiria some advices uguo Ngai arokuhe grace iyo na akuhe favor ote kuhunjia uhoro uyu wake atondu njui rugano rwaku ni runene ona ni guchereha twachereha uguo ri ni ngugwita haha ringi tuingire dipa itiguo ona hau kanitha-ini ri speaker ndina imwe iwe imwe ndathi nayo hau tauni-ini ri ndirahota kuhofaniria andu aria me hau hena inegene gukira nie kibaa kiria ndiroka nakio uguo ni ndiraoragia ingihota kuona kindu kingi gikundwara gigutuma ngoro ngikava area iyo uguo tondu waheana namba yaku ya thimu ri no twihokere Ngai undu ucio no atutumire mundu itiguo amen thank you Ngai amurathime muno na nitumwendete muno asanteni sana amen thank you yes muriega eroreri aitu kana arata aitu kana customers aitu ithuĩ tũrĩega muno na muthenya wa mũthĩ nĩtuoka haha twĩna director na Mr Kamori na wagĩtuona haho kamenya
twina kambuni ino itu riu ni ndatwikire umwe wa kambuni ino by the way riu ona ni ngurugama ha director miaka yo yothe riu no nginya ndirio wakiri ati no ndirio content creator shareholder riu kambuni ino ya Tayari Land and Housing na ningendaga kuga miaka yothe turutite na inywe it is around 4 years now itari ndaigua ati mundu akiuga ngada gurire mugunda gwa Tayari agagithia ati agiaga taitu mugunda okiaga ndire ndaigua maundu ta macio na twi haha muthenya wa umuthi na nigukenda twambe tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director uko karibu sana miroreri wa Saimo K TV kugeithie na ngeithi cia wendo wa mwathani ndimere maigwe me karibu muno mugunda uyu Simon wakiona urio hana na nyambe njuge na gukena kunene muno ati project iria ciothe tuhurite hau thutha oria twamereire wagura gwitu mieri iri yathira taitu tugakuhe kugu icio ciothe turendetie December mweri wa 11 ciothe taitu ni tumahete na no njuge uria wina gathire nake athi na mbere na kuriha niguo nake arikia agarurirwo taitu ndikimere me karibu sana guku ino project Saimo turamita Kithioko kwa Muthusi phase 1 Kithioko kwa Muthusi phase 1 na kuga phase 1 ni kuga ni tuguthie na mbere koguo mundu erorera video ino oria twikaga makiaranirie na ithue director ne korwa gututariria guku niku no akiona ni mugunda mwega kwina neighbors kwina center yo haha kwina thukuru urio hau koguo ndimere maigwe me karibu muno asante sana yes thank you muno Kamori na ndariganirwo kwira andu aya ati mugunda uyu hari uri ni handu hega muno tondu ino ni farai haha ona ni haria tuona tutikurugama haria tutikagikorwo hena inegene muno ni undu andu aria marahituka icio nacio ni thitima cirio haha uguo haha no kugucia na haha hena town wanjira mugunda uyu nyitanite na town director ni handu hega muno makiria na reke director atugeithie acoke ru atutaririe maingi megie mugunda uyu karibu sana director asante sana Saimo niguo no kugeithia andu aya itu niguo ngeithi cia wendo wa mwathani tukaiga atiriri ati ni tukenetio ni Ngai gutukinyaniria hindi ino niguo na toria tuku turaiga ni ati Ngai atukinyanirie mwaka mweru tukawona no undu tukurahira Ngai muno niguo riu Saimo ni tukite kundu guku na kundu guku ri otoguo Kamori iga neto Kithioko kwa Muthusi phase 1 niguo na kundu guku Saimo ithuĩ tutoire kundu kuriku guku to twina mucie niguo guku haha kunywa karia no ithuĩ tutire twakorwo na rĩciria ati andu no makorwo makienda kundu kuriku guku no hindi Kamori arokire ararehe andu ri arameceria kuu gwitu niguo na maramuria Kamori kotangitutiniria haha niguo na Kamori araiga atiriri uguo mwaiga thie imwe haririe tondu wiki ino ingigikinya niguo no mugukorwo twina undu na riu acio othe maroragia na ari angi niguo riu meke atia maigithie kundu kuriku guku niguo kundu guku Saimo ri ni ngwirite maita maingi muno ati ino niyo Kanani niguo kuria kwa iria na uki bururi wa iria na uki niguo Kamori no igua ni ngwiraga ati iria no na ri na rugongo niguo uki tigua ri ri koguo ngakwira atiriri kundu guku ni kundu kwega muno Saimo na ni ngwirite maita maingi niguo ati kwi kundu kumwe andu mathia kugura mugunda no ti gugicambia ndiragicambia tondu mundu akigura kuringana na bata wake niguo makaima guku magathio Nyahururu magathio Marindi magathie ku ati thabarĩ ni ungigakinya mugunda kundu guku Saimo ungihaimbira matatu haria Nairobi niguo thiini wa ithaa rimwe matatu ingiko ni ya direct niguo uguko mugunda-ini tondu uguko kinya handu hetagwo Githioko wakinya Githioko ri wire riu ndereba a slow down niguo ukugoka mbere hanini niguo ukinye ga center getagwo kwa Muthusi niguo umire hau wi hau Saimo no ndagika ici
ithano gukinya ke aha mugunda-ini mugunda-ini mugunda uyu Saimo ri ndugucoka ati uke uigwo ni ngari ati uringirire na kuringirira aca ona ni urona yo riu niyo ngari nicio icio ciumite na bara ino Saimo ngwire ni bara nene muno actually bara ino ona ni yahetwo budget no kuria namo maundu ma thirikari ni ugithia rimwe gagikora ni mukukiri tundu turacenja cenjia no ino Saimo ni bara nene muno yagirwo korwo irami rami ndagika ino no ngirora ina post ta iria cia Kenya ona kimwe ki haha ni ndona ithiete kuguo bara ino ithiete nginya rui rwa Tana River no ni cokaga ni yahukite igathi ugu igacoka ukaringirira ukaimira na mbere kana ukathie na mbere ukaimira na mwena wa Embu koguo ni ikanyitana nere enge ya guthi na Kanyonyo koguo ona ino no part ya iria ngwiraga atiriri ni the Greater Northern Corridor tondu riu ino ni imwe iwe ngi ni iria ngwiraga Mwingi town iria uingiraga nayo ugathi riu nginya na kuria uiguaga gwa Saikuru na ni yacokete gathie kaimira Kabati as a matter of fact bara ino athie nayo ningi waimira haria hau bara ya Garissa Road hetagwo Njia Panda woya ningi bara iyo uguthie nayo nginya Kabati bara iria wonaga Kabati uguthie ucemanie nayo handu hetagwo Turia uthie umirite Kabati koguo kundu guku Saimo ngakwira atiriri connectivity ni njaga muno no ngigua mabarabara mau uguo noguo Nairobi yari a 1970 ona tiga 70s as late as 90s andu aria mari bypass meragwo no wona bara ino ithie kanyitithania Thika Road igathi uguo ikathie Utawara na koguo itagwo Utawara ndio ndui gutia kiuikaini ona niki koguo Saimo ngakwira atiriri guku ni kundu kwina potential nene muno no toria ngwiraga maita maingi ati kundu guku gwi thiini wa kindu twitaga the Greater Northern Corridor not the Greater Northern Corridor but the Nairobi Metropolitan Region koguo hindi iria yothe kuroka mbeca cio kuria wa the Nairobi Metropolitan Region area no ni imwe iria yamukagira gukuria uhoro wa mai uhoro wa street lights uhoro wa kiria wa town guthondeka tu town turia twikuo koguo ngakwira atiriri hindi iria ura invest guku ri making the right investment niguo anyita Saimo riu kundu guku Saimo ri ni ndakwira ati umite haria Garissa Road gukinya ni ndagika cigana barabara ni wona ni nene ona ni kurieta tamakitwo barabara iyo yagirwo gukorwo itamaki ndakwira mai ni meguku thitima ni cici Saimo town ni weno actually mugunda uyu ri ona guo ari part ya town iriku ona kwi umwe part iria irutitwo broti cia town koguo ithue kiria tureka ni ku extend town nako na guku ni urona micii iria irakwo guku Saimo na ni ngwiraga Saimo ni ndakwiraga kuria riu kugethagwo Meru nina nyanya nyingi muno kurimagwo ni naguo kugwitagwo Thana Nzau Thana Nzau kurimagwo irio nyingi muno niguo indo nyingi muno na igeraga haha iria ingi ikagera ha ino iria ingi ikagera uguo igathie na Embu iria ingi ikagera uguo igathie na Mwingi koguo ngakwira atiriri Saimo kundu guku ri ni kundu kwega na ni kundu worth of your investment taru Saimo no ngirora ona uthaka wa kundu guku ndakiona ni kwega na nginya gukira na kuria kwendagia uthaka wa kundu guku twacera nawe nuona thara wina haha mundu ari marimite na guku na mbembe riu ngakwira atiriri mundu ukwenda guka gusetu tutirakwira ati uhoro wa gugasetu 10 years uke wake mucitoriku toria kana teri orona kuria ona tumite tuthaka riera ithaka ihoreru ona January na ni January uri ekoragwo hiuhite nduraigua tiko hiu tariu ndagika ino kundu kumwe nyonagwo gitindo tungikarikia no aigua ri horerete na wirio-ini koguo tukaiga atiriri turara andu aya aitu niguo na tukamathaitha ati mundu
nĩ aigithie na nĩ tamu iria Kamoria kũheaga terms njega tukahota kuga atĩrĩrĩ atĩ ũngĩhota gũka woe ĩka sawa sawa woe nuthu sawa sawa woe kĩa tũrorete mũndũ wothe nĩguo tukamera me karibu mũno nĩguo nigetha tuigithie turi hamwe no totoria twaigire Saimo unjiraga haha wina andu makeria riu urorete 200,000 subscribers etiguo andu acio 200,000 ri ngona wira uria tutigitie ni muingi muno wa kumaseto niguo koguo tuguthie tukinganganaga tukimethagĩra product njega na Saimo guku ndina uma andu aria mekurehwo kundu guku ni Kamori gikeno kiria riu makoragwo nakio ndio magagikora riu mahana riu haha reke nguire ni mugundo kuongerera riu tugakimera ni wega muno niguo na moke maigithie na ihenya tondu kindu kingi ndina uma Saimo niguo uyu wa uigirira thiko ici ndigwicira netu hani haria mutangathaga rucio gokira kaigua atiriri Kamapu ndona tari mbroti umetigarite niguo ni riu tugakenera Ngai tugakimera me karibu muno niguo makeigithagia na hamwe na ithuĩ turigeragia twakwirire for us service first niguo noko ngwenda kwirira ni tuonaga kindu tutingirugama ha ngwire ati kindu tuonaga no ithuĩ mbere guti kindu gitukenagia tariu turana na hau Katutu tugakora andu makite kundu kungi andu makite wehe handu njui wakite na no ithuĩ twikite atia riu tuigua gikeno kiu nikio gitukenagia muno na tukamenya ona ithuĩ tuonaga uboco witu ha koguo tugakenera Ngai na tukakenera andu aya tukamera me karibu sana muno Saimo niguo director thank you muno na ni undu wa gwiciria andu aya meciria mega mwaka uyu ni ndona page ira turathi nayo ri haha ri Kamori ri haha tutirate ona hanini na haha ni handu hega muno na toria ni njua haha nga ni nguga ni nguoya ka haria mbere Jose uri mwaka wa kaigana ni kundu kwega muno mwiroreri wakwa na ni wakeigua riu no ta gutinda ukirora maundu maria mangi mothe ungirwo ri to ni kuri andu magicambagiriria ri uyu ri ni imba wi haha nima ino ni barabara ĩ haha ino ni thitima ino ni tauni ĩ haha center na thukuru ni ndio na ngari cia thukuru guku ciana cikuagwo nginya na bathi ni kundu kwega muno ndungiuka ati uthinike ni thukuru uthinike ni center ni haha na nginya hau turerwo kwa muthuci ni handu guthie maguru ti ati ni handu hanene riu ri Kamori bei nayo riu twire horo wa bei turekane tukura na ni sawa Saimo K niguo bei kuringana na oguo raigua director akiuga nima tondu ona andu aya twendagiria ni moyo uri andu mendagia migunda niguo no ithuĩ ni service mbere very true na Ngai no ateithagia tukona faida na ithuĩ tukona na volume muno ti margin ta wingi wa indo iria turendia guku turagigwita kithioko kwa muthuci phase 1 kama kawaida tugatinia buroti cia 50 by 100 na ithuĩ gutire mundu uri wa complain care gitu ni itha kikorwo kika kana kinene hanenehe kidogo riu thogora uria turendia naguo Saimo na ni hamwe na title deed ithuĩ thogora uria tukuheaga tukoragwo tufactite maundu mothe mundu uria ukugura cash aria twitaga cash buyers turamenderia 100,000 ria 30 mugunda na title au tuhoe karuhi mugunda uhutetie bara mugunda ukomeire bara ciringi 130 niguo mugunda hamwe na title very true nake mundu wa installment aria tuga mundu abuku na kuma 50 niguo arikie na mieri 6 na kinya mundu arikie na mieri 3 no twaragia kaundu Saimo niguo mundu wa installment buyer ni 100,000 ria 50 igua tiri mugunda na title o ciringi 20 no cio wongererwo karuheni kangi hau ni hega muno Kamori koguo ndikimere namba itu no iri ya huthu 0715999909 mundu ona video ino hura thimu yo yakwa kana hurire Saimo K tukuhe mafu uthure na ithuĩ wega witu ni twahuthirie mitaratara ya kugura mugunda gwitu o kuria guothe mundu ari thino ya mwathani twaraniria nake ni ekwigira kia giake na tuhe document ciake
tumu process title after mĩeri 2 nĩguo nake oke ake immediately mundu we around ũngĩenda gũcera office na nĩ twendete andũ magacera ona ũtarĩ na mbia ũkĩhĩtũka Thika ingĩra ona andũ nĩ mokaga na magacemania na arata nĩ ũgũka ũcemanie na mũrata waku we nĩyo we nĩ harĩa atakwĩrĩire koguo ndĩmere twĩ harĩa Thika hau he area ĩyo ĩkaine Gatitũ no he stage ĩtagwo Cravers in stage mundu okete na matatu igaga igirwo stage ya Cravers turiganĩtie na Shell petrol station building nene ĩtagwo Emco Plaza tũrĩ o kũu 3rd floor room 302 koguo ndĩmere ndũgetĩkĩre mũgũnda ũyũ kũhĩtũke yes asanteni sana na mwĩkaribu mũno eroreri itu na director titherũ nĩ mwĩciragia andũ aya na njĩra nene mũno tondũ na kono kwendia ri tarĩu ti kũndũ kũmwe na kana kũndũ kwĩrĩ rĩngĩ director anetirwo mũgũnda kana ena mũgũnda wake tukamwĩra twendie coko aca ndingĩenderia andũ mũgũnda ũcio ũguo na nĩ he ũndũ ũmwe ũmeraga atĩ handũ harĩa ũramenderia tarĩu gũkũ kwaria manũ he mũndũ ũgoka atĩ egwatie agakĩ gũkũ ona kono ni ngukaga site muthenya wa umuthiri ingi akigirira ona tiga riu ni haria Jose ni Gen Z riu matire bata wa migunda ri na no urona no arauga ndona ni kundu kwega muno mwiroreri wakwa na ngwiraga ni maitho maku ungigoka guku ukore maundu maria ndakwira timo ukahurira thimu na unjire we Simon riu we mundu wa maheni tutwiraga uria kuhana ndigitikira gukuhenia ndi ha ni undu waku so muko karibu sana Director nĩ ngwenda rĩu ũgĩtuĩre ciugo cia mũico nĩgetha tucoke rĩu tũrĩkĩrie very good Simon ri nĩguo no kwĩra andũ aya itu kwĩraga njugaga tu marathimwo na gũtirĩ hĩndĩ tutamahoyagĩra nĩguo nĩgetha maũndũ mao magĩre mĩhaka yao yararame amen nigetha mahote kuigithia hamwe na ithuĩ na ngwĩraga andũ aya itu marathimwo ikirathimo kũrĩ ithuĩ very true koguo nĩ tũmahoyagĩra mũno na tukera Ngai amagitĩre kuma kwĩ mĩtino yothe mĩrimũ maũndũ marĩa mothe Saitani arehaga koguo tukamera mathiĩ na mbere na kũrathimwo nĩ Ngai na maigithie hamwe na tayari na Simon mwaka ũyũ tukumarehera maundu manene muno wow thank you muno director na ni njui Ngai ni agututongoria na ni tukumarehera nake Ngai amahe mbeca niguo twamarehera kindu ri mundu akona ka opportunity kiwa kahota kuoya kia niguo so God bless you so much na ni tumwendete muno mugie na ihinda riega asanteni